tiaga dago kora dite njoke hoya refuti ngego twara kinya kwanyu sukuru masongerero kejetia namba cia thimu kinya kwanyu sukuru masongerero kejetia namba cia thimu mavesi maku memoyo kweyoke mbona kisikele tukakwane iwe moyo enzi tamu kuliko asali ukinikisikisi ninalia switi twatigana niwahoreire thimo kenjera ni thengio ni wapure cieti no kenjera ifaenda ni maidi niokoendete tukona na bidi tamu ifaenda ni maidi niokoendete tukona na bidi tamu wahendeti were wako gesentia kinyangere mone kururumia mutoka diesiragia longo ini kairetu nane masio maga igoro sire dinagie geko ini kairetu dato ire nchoragia midita mwego kare mavesi maku memoyo kweyoke mbona kisikele tukakwane iwe moyo enzi tamu kuliko asali ukinikisikisi ninalia switi aya wapi kule softi mogamoa dereva na makanga wale watino ni watumire twendane niekaire tu jetekagiole wakwa thainyanya cio tukumbe ukihura kisi jetekagiole wakwa thainyanya cio tukunge kuhagikaire tu konjera mwainga sukuru ende mothe yake akamami nerere ngoku magario soke sukuru mothenyo sedikora kona mudi maina chimino nyire chiki ya sana mavesi maku memoya kweyoke ngona kisikele tukakwane iwe moyo enzi tamu kuliko asali ukinikisikisi ninalia switi apesi tamu mamie ekangia sukuru niekaire tukoikia mapenzi tamu tamu sweetie I feel lonely when I miss you baby sweetie, baby, baby, my lover. I remember the day I fell in love with you. My fiancé, mothe wanjuma inioge soka sukuru. Mavesi maku, memoyo kweyoke, ngona kisikele tukakwane iwe moyo. Enzi tamu, kuliko asali, ukinikisikisi ninalia sweetie. Chibiwa nyasi apesi tamu mamie ekangia sukuru niekaire tukoikia mapenzi tamu tamu sweetie I feel lonely when I miss you honey mapenzi tamu tamu sweetie I feel lonely when I miss you baby avesi maku memoya kweyoke mbona kisikele tukakwane iwe moyo enzi tamu kuliko asali ukinikisikisi ninalia switi macho juu ausalimie driver Masha
papa Eta Maina Jimmy aruritagwa I do remember Aruna wakinya ndeka 33 icio nicio hitukite thutha wa thaa 11 cia hwaini. Good evening. Karibu sana tucioncwe twi hamwe aguku ni ceceni hakuhi nawe muthenya mwega wa aramithi ya tariki 11 mweri wa kenda mwaka wa 2025. How you doing? Karibu sana tuigwe mwago twi hamwe hwaini mwega aguku kwa inoro thumbiro huha mwago ni muikaikanio aramithi uria twetaga Health Thursday riria tutanyite ndagitari Kinothia wa Njenga ni guka mathaa mangi niguo tucocwe twi hamwe nake atucokerie ciuria nyingi muno umuthi tukiambaniriria na ciuria ciaku thaa 11 ya hwaini. Ambiriria guciandika hatutu 989 hainoro KE unyandikiranie kiumbe Njuguna Wairimu official na of course mundu gwitwo Karumbo. In the meantime, you're welcome. Ni njitagwo Njuguna Wairimu, njitagwo Karumbo mukurino ndo wa mutimia omwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira. Jambo wanyua kine wathufeni riu gukihana atia ni kuhoro gukarigithia mwanake one hu woka wajumbo atukiria kibuthuri gwitu tutie kindu gwitu ri wane twina gikeno kiingi ni tondu ni kurai na mbura muthenya wa ira. Ira ni gwathuthuanga gwitu ni kurai irire itagwo Maguna Ng'ombe. Ino iroira mbura ino itagwo Maguna Ng'ombe. Is it? Ino niyo ya Maguna Ng'ombe. Ti ya kimera. Ino ni Maguna Ng'ombe. Mbura ya kimera ni ya mweri wena. Ndiga atiriri mbura iria tukagetha nayo minji cia kuria Christmas ni no ne kuguna ng'ombe ino eguna ita wa Maguna Ng'ombe no ritwa no ikina kamera kanyinyi muno ndo ithu tutie na imera icio twaina ki imera icio ati cia short range ithu tutiari ithu twakoragwo na imera ici cia long range imera cia Mugikuyu iria nyingi ni iria handagira mbura nene. Riu ino mbura itagwo ya Thingura yo ndiari kimera mbura egwitwo ya Jakoira ni ri yo ndiari kimera ari mbura egwitwo ino ya Maguna Ng'ombe yo ndiari kimera. Jakoira no tamuite wegega ni mbura ino yuraga mbere ya mweri wa mugwanja itawa ya Jakoira. Riu na niwe rehaga ndara mwaka niwe ndara mwaka tamite wegega ndara mwaka ti mbura. Ndiwe kana ni uramenya plums ikura mweri wa December kwiruha ikuraga na ikeruha wega tuciria kuma mweri 23 24 25 igakorwo ni ciingiha 26 ciruite 27 ni gutugage ni kaberia kugwa riu igitugaga geni 28 kaberia riu kurio kiria kurio irie njiru pio riu icugukite igatiga tuika ready ikahana kamaruni na gapapuish ikiuga kinye mweri 30 ri icio igathira tukambiria kuria maraika ni atia maraika ni maria mako mahano nduramuthi no ni mayeru mari kayelo ish kari kuraihu no ti kayelo kega na ni gatunga tungu gukira nduramuthi wari menya eta maraika riu rita maraika wita wa mai ti wa mai aja turitaga itunda riu ri turitaga ria mai riu itunda ria mai itunda ria mai riri ni iruru muno riri koruru kana ni roneka white ungirma kau na magego ri kauri guona white ni ururu na magego ni magiaga thithi muno riu ona ni watu manjigue riri ngai ici ciaruta kuiru ndiraigua ngai ici ikia thuti riu twarikia kuria riu nario tukaria tukakinyia ta mweri 5 10 hau uguo Januari riu tugoka tukiambia kuria mathani ni atia mathani nario rihana nduramuthi
fio nginya mwikire wa maundu no ni itungu ta iraika iguru rihana nduramuthi no waruma thiini rihana iraika ni warimenya ria rendi iguru no thiini waruma ni yeru na ni itungu ta iraika riu ritagwo maathani na gwitu ni kuri riri ni kuri ungi ucio ndio etagwo u etagwo katunda ka nyama wa murumo uri gwitu rekero gutiro ona plums icio nyene gutire ithariro gutire kundu kuri ona tigo guo ona riria kuria kungi kuriri gwitu kimera gia plums na pears ni giathirire no ndakionaga ta kuri miti iyo ni kuri kana ni ornamento ni riu na ndiciaraga aspasi no komo atemire yothe ya njamba okay riu ri wakaruma guo ri ni ukuona utune 1 na 2 ri ikomaneire ta nyama ona kanya mundu ungigatema na riumaga thakame ungiri hihinya uguo ta kunura iguru ri wari hihinya uguo ri kauma thakame riu ni muthemba wa plum ri ni muhiriga wa plum no ritagwo ria thakame ni ndi asa ritagwo ria thakame sorry ritagwo ria nyama ria thakame ni uri ria thakame tarite biu ria thakame riria mundu aringaringithagia uguo gacoka hinya no kauma thakame ri kauma thakame hana mata one na wahinya biu ri kauma Nikole nitie magatare wari hinya kamure umuhure ngundi agakuka igego bara ine gwa ikombe mundu angiuma na hau ekirite tumai turu he uguo ri ndungitikira gutunyua ungitua ni guthura ni kai tubabu twana mata riu ritagwo ria thakame no hasari riu ni rio ritagwo kanyondore ritagwo kanyondore ni muhiriga wa passion na matunda macio ri mari matunda mega muno hiyo tugikura tondu na ni wagaga kuria irio ni uri uharite matunda hara matunda ondu rabatara kindu kingi maria wega matunda ri matunda kundu kuingi kuria twaiyaga ri ona ene kuo ri ni mamunyitaga ugeni mamuhe mukarega tutiriaga matunda tutiendaga macio ndirigana twina maina witu mutimia werite wa ngui witu akimwira tumuro aturorage ndoragira tuhetu uwe ninguka ngituoyaga to ndathie na haha agathi ya group or something mutimia cia kiuga atiriri na ningomaha matunda aguia kiuga ni sawa tuheo agitunengera tukiuga maya gwitu ni kuri na ni motwaria tutirabatara ero atuongerere no lake hutata ani toko hea go tukarega so ngiatwirire atiriri tukiia matunda gwake ngai urege kuga ndimuhe oguo gituheire turiire togu turakiia tukaria ciari na ndaiguaga hanene ungiuka ucemete ni ukumuhituka na ndamenye ni wahituka ndaraigua barabara no nayo saiti yake ni arakunda we anene muno riu acoka kuigua baadaye uthire riu tukihitukira thutha mahinda magatene hanini ri acucu ni makomaga tene muno kuri no theri ikona 6 ni akomete nguko ikiingira nake ukamwaga ma 6:30 ri thaa imwe ri ndimukora ikaire thi riu ni agikomire riu tuhitukagira na hau thutha wa gwake na miti riu ita hau riu ni turainainia miti riu ainainio uri itunda tu no rigwe kugwa ke iguru riu rigwe riu kirigerete uguo na ngata akiuma ajai ngai mwegia kuga ndimuhe na ithe kimwira atiriri riu kandemwe aria twiyaga nao hau kimwira atiriri ita orichi riu ni atwikire muthuri ije akiuga atiriri makuheo matiri sama atiriri haya mama tukumaitu mohiri ara twaterorizaga matura muno alafu ni kuri hindi wakora mundu ni aruire no kohi gatira mutiga ona mundu ucio ni adire hanene ona alafu okay
ngwiciangani uria twakireretwo o something like that ni ndirikana riri ni waheagwo mbeca cia gwika undu wa guguteithia we ukaria mbia icio waheo ciringi 10 wikirithie shati kiraka kabothi na wende rukuria 10 tondu gwikira fulana iguru na mukuru ndakuona bari twathia riri okay kiama witu ri arutaga wira fareo ya haitu ni hindi ya kagundi secondary ya kuma thaya guthie Nyeri ni yathondekagwo riu kiama ri ni ari na rami tagathuku kamuoguo kamuthuku gaka ga kilo 2 ari na rami itari na tuhiga rona rami iria eitagwo na kibombo kiuragwo mata iria ititwo bara ni getha kagoto riu gaitirirwo karia kari na rami riu kiama ari na te watahitie mucuku umwe agoga kaiga nyumba runguruo riri riu gwakwa riu ri ni angi arenda gwikatia nayo gwithimindira ona nyamu ino ri okay auga ni yakuhaka ikingi tondu itingirio ni muthwa uguo ri agiuka akiiga ki runguruo riri na ni ndathiaga cukuru witagwo Karima Boys ni twathia symposium macukuru mothe mothaya riu twathiete maths contest riu ri ngira baba ni ndathie ki Karima na ndire rangi wa iratu rangi uma ciringi 35 akihethe chakagure rangi wa iratu na udhuda wa haitu au buloti hari handu harugagwo ngumu gugura karangi karaga 17 gakomidie ngumu umwe umaga ngori ngithie ngioya ngumu igiri ndatigwo na ciringi cigana ugithio na ciringi echuma 35 atiwa 25 atiwa 25 no kiria ri rangi wa iratu riu ria next ri 17 uguo ngiona ndina ciringi cigana iguru ciringi 7 ngiona atiriri ingigura ikorofia ria ciringi 3 ri ngumu ici nĩ igwĩtwara ngumu ici nĩ igwĩtĩkĩra gwĩtwara ngumu ici nĩ ikuharũrũka wega anyway to cut the long story short ngumu nĩ ciathirire mbere wa ikorofia ikĩgĩra ngumu ĩngĩ nino kia ikorofia rĩrĩ rĩ mamae asakendo gutingĩkua mũndũ ngiongerera ngumu ya kũrĩa ikorofia rĩrĩ ikorofia rĩgĩthira mbere wa ngumu sweetie baby my lover I remember the day I fell in love with you mbere cia rangi rĩ ehuka gatigirwo na ng'ori tondũ gũtirĩ handũ indo ici iratwarana handũ irathira ũmũthĩ ũyũ rĩ nĩ ta kũgũra rĩrĩ kagoto na mũthanga cikorwo ciĩna ũtoria cio ũguo ũkona atĩrĩ gaka mũthanga rĩ karenda kagoto ta nĩ ta 3 ũkagũra and this is exactly what happened. You got it. Todo no ni Saturday. Gathie kwa Jeffrey. Akiuma jo rangi hake kiratu. Jeffrey no. Jeffrey ni wa my step brother, ni wa ithe wa murugi. Kona guku gwitu. Ucio turigainie ri ni kwa Jeffrey. Na twathomaga nake secondary. Ni de form 4 ri. Jeffrey ari form 3. Uguo riu ngiuga nguthii kwa Jeffrey twakihoyanaga tuindo twa thukuru agia na kanovo ni hakundehera ki kwao gutari maguta ma tawa agoka tugathomera gwitu kwaga maguta ngathii kwa nyina murugi uthomera kuo uguo ni tugugithie na Jeffrey ndaci uguo riu ndamenya kwa ndathie gwake ri Ulima we mugemu ndithie kwa Jeffrey ri akinjira wakwa wathiririo Wednesday ndio ndiraire wa muthe
wa muthe ndirahaka ngiririkana riu ti Friday hwaini na kiama ri na rami karatu kangia kora mi wega karare nayo ri ni kuma kubera mi umagio ni heho ngio ya karami ngirira kiratu ni wega na gathiboji karatu wega gicaina wega gagithakara riu rujini ngiukira man kanyorokete wega urakahuti uguo kahutia guoko kai gakirira mihandu ni ugemu gasikiagirite kwagira ngari ya ndethi kithukuru o karima ka symposium nginya thaa thita twetereire resort ciume nigetha tuinuke na iheo tugithie kuhura kamubira kiharo kariua karite kiu kiratu gia twekuka Joy ni kuri hindi ukinyagirira ukagia stressed cigakuingira ukarigwo no gukomba tondu ni urabatara ngombo ya naihenya ukahurira andu aria othe makurigiceirie maguteithie na ngombo ya naihenya othe magakwira no kana magakwira ndingehota no ndukamake nona thimu yo yaku ya guoko ni ugukorwo ukihota kwamukira ngombo ya naihenya kuma gwa Zenka. Nyitanira na ithu team Kuyuria, Jomo wa Nyathira na nie Joy wa Macharia tukumenyithie megie Zenka. Tupatane. As ritu ndeka keda itigarite mbere ona ni 10 itigarite mbere ya thaa 11 cia hwaini thini wa ndeka ici 10 Galana Energies ni nakungwira miaka 25 ya gugutungatira ona ningi gukuhiriria ikiagaruka kuma kimera kia Delta igiuka oginyagia riu guturaraniria riria rikitie kuya mwerekera mweru tu mwerekera wate riu ikoragwo iri Galana Energies na toguo wika muthenya wa ira ani twaina horo nari munene muno aturakwira ni tugukunengereria kindu gigwitwo iheo cia kuma kwa Galana Energies. Turakwira ni tukunengera andu o atandatu turanengera mundu gwitwo Paul Maina, Robert Ng'ang'a, Peter Mwangi wa Weru, Jane Wambui Mungai na mundu gwitwo James Washira Ngari. Acio marari ahotani atandatu a muthenya wa ira a kindu gigwitwo iheo cia kuma kwa Galana Energies. Ona umuthi tanya iheo icio itwekanitie kurutia kindu gigwitwo mitungi mitungi ria itagwo meko ya lita 6. Ona toguo wika kuri na kindu gigwitwo fuel voucher ana iguru ria guo no kuri na iheo ingi nyingi cia kuma kuria kwa Galana Energies. Riu ona wagithigiriria ona ngari yaku ona nduthi yaku na kana kindu gigwitwo tuk ni akorwo ikionia tawa ni wega utwikanirie kwa Galana Energies. Turauga Pitia Galana uguo ni kuga ati utwikanirie kinyuiro-ini kia Galana Energies wamukire utungata wa kwenderio maguta ma gikiro kia iguru. Kambuni iria itongoretie guku bururi-ini ni rikoretwo kioya kandarathi o nginyagia cia kindu gigwitwo G2G, government to government, ikirehe maguta guku bururi-ini kuma mabũrũri-inĩ ma Kiarabu, maguta ma dithũrũ. Kuguo maguta ma dithũrũ maria mega muno ũngĩnyua kinyuĩro-inĩ gũkũ Kenya ũngĩmanyua kinyuĩro-inĩ kia Galana Energies. Wagetua gũtuĩkania matũra tuĩkania na wĩkĩre maguta ma Galana Energies, betũrũ dithũrũ ũndũ ũmwe na maguta tawa ũkorwo ũkĩhũthĩra ma Galana Energies. Atariu to muthi turauga it's fleet power. Turakungwira matatu bathi marori othe guku bururi-ini ene matereva undu umwe na tani boy matatu a bathi ona nginyagia a kindu gigwitwo marori maria matuikanagia guku bururi-ini magitwarithia economy ya bururi uyu ana mbere na njira nene muno ni undu wa gitumi kiu. Ona turamakungwira na kindu gigwitwo Enoch Lubricants. Icio ni kuga ati
nĩ wĩiro wa kuma kũrĩa kwa Galana Energies ũndũ ũmwe na kĩndũ gĩgwĩtwo coolant. Tũrakwĩra piti ya Galana. Rĩu ũngĩkorwo we ũtwarithagia kĩndũ gĩgwĩtwo matatũ, we ũngĩkorwo ũtwarithagia nduthi, nĩ wega ũtwĩre ũtwarithagia kuma kũ gũthiĩ nginya kũ, ũtwarithagia kuma kũ gũthiĩ nginya kũ, kana nĩ matatũ kana nĩ nduthi, ũtungataga matũra marĩkũ, twĩre kũrĩa ũtungataga, tũkũnengere kĩndũ gĩgwĩtwo gift voucher. Icio nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo fuel voucher, kana hihi ũtũngane na mũtũngi wa lita 6, ona kana ũnengerwo kĩndũ gĩgwĩtwo pack ya Enoch lubricants cia kuma kwa Galana Energies. Twandĩkĩre hatu 299 twĩre we ũtungataga matũra marĩkũ, ũtuĩkanagia kuma kũ nginya kũ. Ithuĩ na ithuĩ tũgwĩtĩre iheo cia kuma kwa Galana Energies. Galana Energies hĩndĩ ĩno yakũngũĩra mĩaka 25 ya ũtungata, ĩgĩkwĩra ũtungata wa hakuhĩ ona makĩria, ĩgĩkwĩrĩra gĩkeno ona makĩria, ona nginyagia kĩndũ gĩgwĩtwo after sale services cia kũrĩa gwĩtagwo Galana Energies. Nĩkĩo kwa Galana Energies twatua gũgũtarĩria wegega, tũrakwĩra just keep moving. Nĩkuo Ngai agocagĩrwo. Shua kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua Health Thursday. Tũgĩshua Round 1. Shua kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua Health Thursday. Tũgĩshua Round 1.
mamugweni otamegwe mokoine mamugwemie noguo ngai wakwa ari mutuaga. Eta Phyllis Mbuthia arorwetagwo Megwe. Twina kiria tukuritie gia kuma kuria kwa Galana Energies. Twakurio twikanagia kuma ko ugithie nginya ko ugikorwo thiaga na kindu gigwitwo matatu ugikorwo twarithagia boda boda ona kana hihi ugikorwo utwarithagia kana uthiaga na kindu gigwitwo tuk tuk. Twinete ndumiriri ciaku tunengereria ahotani maigana ona kindu gigwitwo iheo. Tukwambiriria na mundu gwitwo Frederick Shomba Nyaga. Frederick Shomba Nyaga uria ugatu aumaga kuria gwitagwo Kiandai kia Nyaga agathie nginyagia Kutus. Anake mundu gwitwo Kariuki wa Nduthi kuma kuria gwitagwo Gitugi arauga arutaga na boda boda amwaga maita maingi kuria gwitagwo Gitugi agatemira Kanjahi. Mundu ngio gwitwo George Kiviro arauga atwikanagia maera agathie kuria gwitagwo Goigoi agathie Godi oginyagia kundu gwitagwo Kogoni. Mundu gwitwo Steven Jeru Wanja akiumaga kuria gwitagwo Masinga agathie nginyagia Matu. Anariu ninge mundu ungi witagwo Anne Wanjiru ekiraga tukutuku ciake maguta kwa Galana Energies akiuma kundu gwitwo Kibo agatemera nginya Matangi. Acio nio tugukorwo tugitira iheo cia hwaini wa muthi cia kuma kwa Galana Energies. Galana Energies ndira kuririkania kwina atenira kungwira miaka 25 yo tungata egikuririkania ati motungata ma after sale gatagata wa mwari gukororera kindu gigwitwo coolant gukuthambiria gicicio ona toguo wika guguteithiriria na maundu mangi maingi o nginyagia service thini wa kindu gigwitwo nduthi yaku thini wa ngari yaku na kana kindu gigwitwo tuk tuk. Magithigiriria egwikira maguta ni wega wikira maguta kwa Galana Energies irina kungwira miaka 25 yo tungata wina gikiro kia iguru ana ningi mwihokeku na njira ikuranire kwa Galana Energies. Turakuririkania just keep moving. Riu ni thaa 11 hwaini tugue matemo twabe twamukira matemo thutha ucio tuthie na mbere na githaa gia keri tuthie na mbere na gucwacwa njitagwo Njuguna wa Irimu njitagwo Karebu Mukurino. Good evening. Thaa 11 mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Good Shesheni hakuhĩ nawe. Inoro hwaini. Mohoro maithaa rĩrĩ rĩa thaa 11. Thirikari nĩ kwambĩka mũngũrũrio wa kũhĩtana na andũ arĩa marĩ na matharaita mũgarũ na watho. Nĩ mũkana ũrutĩtwo nĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri Kipchumba Murkomen akĩũria arĩa megwateire mĩcinga makorwo makĩmĩneana kũrĩ ceceni cia borithi iria imakuhĩrĩirie. Kwaragia hĩndĩ ya gĩikaro na honge cia kĩũgitĩri kaunti-inĩ ya Migori. Those who are carrying out, who have illegal firearms are going to be profiled. There will be targeted operations. They will be summoned. They will be sought individually. Standing and olive branch to all those who have illegal firearms to surrender immediately to the next police station and hand over their firearms to the government, to the police. Ihinda rĩu minista ũyũ augĩte mobithaa a ũthuthuria DCI nĩ matacũkĩtie makinya harĩ ũthuthuria wa ngero ya njũragano ĩrĩa ĩratũngirio wokiri wĩ gatũ Matthew Chalo Mbobu. I have been in touch with the DCI since this issue has happened. And I am happy to note that there is some progress that has been made. Persons of interest have been identified, that those persons of interest are being interrogated, and many others are going to be sought. Muthuthuria wa mathabu ma ũtũmĩri wa mbeca cia mũingĩ Nancy Gathũngũ nĩ acakaĩte kwaga gũkinyanĩrio kwa mendekithia ma riboti iria wobici yake ĩheanaga kũrĩ honge cia gĩthirikari. Augĩte no gĩcunjĩ kĩa 21% harĩ igana kĩa mendekithia maya makoretwo magĩkinyanĩrio
maya mangĩ magĩteanĩrio na gũcũngĩrĩra wĩitangi wa mbeca cia mũingĩ. Kwaragia arĩ mwena wa Embu ta ũrĩa mwandĩki witũ mwena ũcio Anthony Ndwega aratarĩria. Akĩrĩ vingo ya igongona rĩa kũvingo kwa wabici ya ũhĩnji wa gĩtaro kĩa irathĩro, mũthuthuria wa mathabu ma Mwingi Nancy Gathuku arauga nĩ gĩcunjĩ kĩa 21 vaigana kĩa mawendekithia ma wabici yake ma kũvitana kwa mathabu ma ũtũmĩri nayo wa mbeca cia mũingĩ rũmagĩrĩrwo wanakana kũrũngwa. I must say it was quite disappointing that the results indicated that 79% of audit recommendations were not fully implemented. That's dismal performance. Only 21% has been implemented. Unae wa Gathuku arauga wanario kuthundwa kwa wabici ya muthuthuria wa mathabu ma ũtũmĩri wa mbeca cia mũingĩ nĩ ũndũ wagĩrĩtie wĩigĩrĩrĩku na gĩcunjĩ kĩnene thĩinĩ wa wabici cia mũingĩ. Huku akienda wabici ĩno gũtũmĩrwo waro nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ ĩratetheria bonge cia thirikari nĩguo kũrũnga ũtũmĩri wa mbeca cia mũingĩ. That the public can benefit from effective service delivery and there can be improved transparency, accountability, and good governance. And with implementation of recommendations, we will be this will enable us build stronger systems, deliver better services, and most importantly, sustain the trust of citizens, because we need the trust of citizens. Mwena wake ngavana wa Embu Nike Sisimbalire akiuga mavitia marĩa monekanaga vingo ya ũthuthuria wa mathabu matibatiĩ kwa maevo anko aruti a wĩra nĩ makwa maina wĩigĩrĩrĩku. Some of the issues that end up in this parliamentary oversight committees ought not to get there if we do our work during the audit process. Mbarire wavu akiuga wanario ũthuthuria wa mathabu ma ũtũmĩri wa mbeca cia mũingĩ nĩ ũtetheretie makĩria kaunti ya Embu gũkinyanĩria ũvũthĩri na ũtũmĩri wa mbeca waro mũingĩ rĩrĩa kwaciũkĩte kaunti ĩno. Has really helped us to turn around our county in terms of financial management. It also works at ensuring you improve on the services that we offer. We run better, we manage our money better, we are more efficient. Wavo Mbarire akiandĩkithia maavitha a mbũtũ ya mbirarũ cia bũrũri gũkwa nĩo maravua kandarathi itiganĩte cia mirandi ya bũrũri ĩkuona marakwa maina wĩigĩrĩrĩku na nĩ mavota gũkinyanĩria na gũtũmĩra mbeca cia mũingĩ waro. Because the defense is never talked about, they are never appreciated. That in fact, one of the most efficient institutions in our country is the Department of Defense. Nge reportera kuma kaunti ya Embu Mbitagu Anthony Ndwega. Na ahũri biashara na endia a mbao mwena wa Millennium Diani kaunti-inĩ ya Kwale no hathara maratara thutha wa mwaki mũnene gũcina nduka ciao cia kwenderia mbao ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Arĩa monire mwaki ũyũ kĩambĩrĩria marauga wambĩrĩirie mita-inĩ ya thitima na igeria rĩa kũũhoria rĩaringa ihiga. Mwaki ũyũ ũkĩte thikũ nini thutha wa mwaki ũngĩ gũcina mĩkawa ĩrĩa ĩkomagwo nĩ agendi arĩa macerete mwena wa Diani. Thĩna wa mĩaki ũkoretwo ũkĩyumĩria thĩinĩ wa kaunti cia Kwale na Mombasa, kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombasa gũkinyaria mweri mũthiru makĩria ma mĩaki 30 yakorirwo ĩgĩcina kũndũ ngũrani, na mũthĩ wa Jumatatũ mwaki ũngĩ ũkĩwacina nyũmba ĩmwe mwena wa Majengo Mombasa. Huu moto wenyewe umeanzia kwa mita ya Kenya Power na moto wenyewe ukaanza kuchoma sawdust, ukatoka kwa sawdust ukaanza kuchoma bao. Moto umeenea kwa haraka sana, zimamoto limefika lakini moto ulikuwa mwingi sana. Si mara ya kwanza kutokelezea hapa Diani, kulikuwa na nyingine hapo ukielekea side za beach, kwa hiyo hardware. Kulikuwa na nyumba nyingine iko hapo tukutane pia iliungua kwa sababu ya moto. Gari kama ni account kama ni moja, nao mali inapolala kule kitambo chukua hiyo time iende huko ni muda. Amukira mohoro mangĩ ikĩhanda thinacara hwaĩ-inĩ njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Health Thursday. Shua Shua. Round 2. Wabateire maini. Oikuruka mekuruini. Ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM.
Muikari wa Nairobi na icigerera ciayo uratunyita kugerera 98.9 FM. Muikari wa Nyeri na icigerera ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Murang'a na icigerera ciayo uratunyita kugerera 96.1 FM. Muikari wa Nanyuki na icigerera ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Nyahururu na icigerera ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Muikari wa Nakuru na icigerera ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Muikari wa Eldoret na icigerera ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe uri mutiurathi ukurite urorete na iguru nikuo muri wa itimu nukuthiaga wikurukite urorete nathi ni umeli ya mitabiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira uati ona ihukani cioka itinge woinainia Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko, tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno. Ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. No one not time for no gun in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I want to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue, tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell the master don't remember that's 100 beating with a gun. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. Let it true. I don't messenger says so. Sure. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it. Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Wabateire maini. Oikuruka mekuruine. Ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Muikari wa Nairobi na icigerera ciayo uratunyita kugerera 98.9 FM. Muikari wa Nyeri na icigerera ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Murang'a na icigerera ciayo uratunyita kugerera 96.1 FM. Muikari wa Nanyuki na icigerera ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Nyahururu na icigerera ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Muikari wa Nakuru na icigerera ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Muikari wa Eldoret na icigerera ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe.
nikuo Ngai agocagĩrwo. Kuma rũciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM shesheni yakwe. Shua kwendeka guteka na gucanjamura o kuria wathie. Shua Hallelujah. Kasenti on the beat. Wetekerire gwitumwia tutagwa muthigu ugitekera gwitumuthini tutagwa gitoga ugitekera kunyururio kuhorwo ni undu wakwa ugitekera kwamba mutini ni undu wa kunyenda wendo ta ucio waku kurigithania atia wendo ta ucio waku kaurehana ki wendo ta ucio waku kurigithania atia na nilikuwa nimewawarn. Hallelujah. Kasenti on the beat. Wetekerire gwitumwia tutagwa muthigu ugitekera gwitumuthini tutagwa gitoga ugitekera kunyururio kuhorwo ni undu wakwa ugitekera kwamba mutini ni undu wa kunyenda wendo ta ucio waku kurigithania atia wendo ta ucio waku kaurehana ki wendo ta ucio waku kurigithania atia wendo ta ucio waku gutire kuonekoge watigire unene matu-inĩ yukakonyaririka ugikuwa mehia makwa mothe nĩguo niĩ njohorwo ukirutĩra mwĩrĩ waguo gĩtuĩka igongona ũgĩtĩkĩra gũconorwo makwa oragu wendo ta ũcio waku kurigithania atia wendo ta ucio waku kaurehana ki wendo ta ucio waku kurigithania atia wendo ta ucio waku gutire kuonekoge. Wagereire maundu-inĩ maingĩ makĩhana ruo o ũkĩgeria kũhonokia niĩ ngagaya muoyo ũgĩtũtio nĩguo niĩ honage ngagwa na gũkĩra ũkĩambata matu-inĩ ũgĩtuiga roho ndũkũragie ũyũ wendo ta ũcio waku ũyũ wendo kurigithania atia wendo ta ũcio waku kaurehana ki ũyũ wendo ta ũcio waku kurigithania atia wendo ta ũcio waku gũtirĩ kuonekoge ũyũ wendo ta ũcio waku kurigithania atia
wambateire maini uikuruke mikuruini ona kana utuikanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Shesheni hakuena. No one a time for no gun in our ways. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Thieves from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Etana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue, tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice from Mean Virgo. Tell the master don't remember that's 100 beating with a gun. Yeah, you're the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true, the messenger says so. Sure. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. You're listening to Shua on Inoro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Halo, nimekuja na tangazo. Muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa showa. Halo, hapa is Savara na unasikiza showa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Kumarushiaro rwa marwa. Wabere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinyarushia rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutũkania Inoro FM shesheni yakwe. Rĩu thaa 11 hwaĩ-inĩ ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 23 gũkũ ceceni hakuhĩ nawe twakũnyita ũgeni o rĩngĩ nĩguo tũcũacũe twĩ hamwe gĩkĩarĩ gĩthaa gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ya cũacũa ya mũthenya wa aramithi rĩrĩa tũkoragwo kĩmũtugo twĩna ndagĩtarĩ Kĩnuthia wa Njenga nĩ arĩkĩtie kũingĩra gũkũ studio nĩ egũkorwo agĩtũteithia ningĩ o rĩngĩ rĩrĩa rĩothe akinya kũndũ gũkũ nĩ kwĩhĩta atĩ nĩ egũtũteithia harĩa hothe angĩhota nĩguo mĩĩrĩ itũ yagĩre na harĩa tũkĩrĩ na gathĩna ono ngorwo no kanini agatuĩke atĩ nĩ gekũhũranwo nako nĩ aingĩrĩte gũkũ ceceni hakuhĩ nawe
Ni njĩtagwo Njuguna wa Wairimũ. Niĩ na niĩ nĩ niĩ njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ. Na ũndũ wĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ ndagĩtarĩ ndakĩrĩ gũkũ. Ndagĩtarĩ arĩ gũkũ na nĩ tũmũigĩire ciũria. One hũ. Na kĩa mbere ũmũũria atĩrĩrĩ, wagĩa kĩroruha rĩ, gĩturwo kana kĩume. Harĩ kĩroruha tũtũre kana tũreke kĩume, na harĩ hĩndĩ ĩngĩ mũndũ akundaga ũcũrũ kana ũkarũma ngima, no kĩrĩa notorious mũno nĩ kĩwaru. Warũma rĩ, harĩ gĩgacina gĩgacina, ũkĩmeria rĩ ũgatigwo na maĩ hau igũrũ. Igũrũ rufu-inĩ ya kanua. Rufu-inĩ ya kanua. Tũtũre maĩ macio kandũreke meni-inĩ. Rĩu rĩ, tondũ nĩaingĩrĩte rĩ, nĩ gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ gũtwĩra. Ndagĩtarĩ gũtũcokeria ciũria ha 22989 ha Njuguna Wairimũ official ha mũndũ gwĩtwo Karwĩmbo. Ndarĩ handũ na hamwe ategũkorwo akĩng'ethera kĩũria gĩaku. Nĩ tũkwĩrutanĩria mũno atũcokerie ciũria nyingĩ o ta ũrĩa kwahotekeka. Waciandĩka nĩ tũkwambia gũciũria instantly. Mbere ĩno ndagĩtarĩ nĩ twakũgeithia. Atĩrĩrĩ, ndũkĩrĩ okuo meri. Niĩ ndĩrĩ okuo ĩ. Ndona mũnyorokete wega mũno. Atĩrĩ. Mwenda kũmenya nĩ gatwĩ mũrarĩa. Na nĩ ũĩ. Na nĩ ona ti kũrĩa. Kana gũkĩnyua. Ona ti atĩa. Mwathani rĩ. Nĩ akoretwo mwega kũrĩ ithuĩ. Niĩ mwene nĩ angenetie. Ndikũhota kũrutĩra mũthuri ũyũ wĩira. Wakwa ndinaguo. Na niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ. Abana. No matumbĩ ma mbata. Araiga nĩ arahiũkia matumbĩ. Na reke ngwĩre, nĩwona mathĩna marĩa ndĩrarĩ namo mama ndacũ maingĩ nĩ ta mathiru rĩu. Harĩ hĩndĩ ndorwo nĩ mandacũ biũ. Ũrarũma itumbĩ rĩa mbata. Ndĩraringa merĩ. Rĩu ndĩ chonjo. One ndio. Rĩu nĩ ndĩraigua rĩu njokete mwanake. Rĩu ndagĩtarĩ rĩ, gatagatĩ ga itũmi ingĩ nyingĩ, kĩu angĩhutĩrio nĩ gĩkĩ. Nĩ kĩmwe. Na atĩrĩrĩ, mũtikĩrĩ okuo. Ithuĩ tũrĩ okuo. Tũrĩ o harĩa St Peter and Anne Medical Center harĩa Rwaka. Nĩguo. Na no tũrona andũ no tũramahudumia o tũkĩbangaga o gũthama o kahora. Nĩguo. Yes. Nĩ twatigĩrĩirie atĩrĩrĩ. Ona mũrorete gũthama. Tũrorete gũthama. Harĩa Kahigo stage. Tume Kahigo stage, tũthiĩ harĩa Gacarage o hau area o rĩ, handũ hetagwo Ambassador. Handũ hetagwo Ambassador. Stage. Okay. Yes, not ino ya Nairobi. Nĩ ya Rwaka. Harĩa Rwaka. Gatagatĩ ka Rwaka na Ndenderu. Ũguo ti haraihu. Aca, kĩndũ kilomita 1 ũrorete Ndenderu. Koguo harĩa mũrĩ ndagĩka ĩno rĩ, mũgũthiĩ ta kilomita 1 kuma hau kana mũgũthiĩ ta ihinda ta andũ aigana atĩa? Twaumĩra hau Rami-inĩ rĩ, tũgũthiĩ kilomita 1 tũrorete na mwena wa Ndenderu. Mũroretie mothiũ Ndenderu. One. Fantastic. Yes. Rĩu rĩ, iria mũthikĩrĩria. Thank you. Nyambe njokie ngatho nĩ kũnjĩta rĩngĩ. Na especially ngeithie mũthikĩrĩria wothe angĩkorwo agĩtũthikĩrĩria. Na tũkĩhope nĩ tũgũcokia ciũria iria megũkorwo magĩtũrĩtie. Na mũthenya wa kiumia rĩ, thibitarĩ itũ nĩ tũraheana ũrigiti ũtarĩ marĩhi. Kanitha wa St Andrews harĩa Ndumberi. Sunday ĩno ĩroka mweri 14 September 2025. Koguo mũndũ ũngĩkorwo wende gũka rĩ, kanitha ũcio wa St Andrews Ndumberi. Sunday ĩno ya kiumia. Ĩno ĩroka. Ũrĩhi ũtarĩ marĩhi. Service to community. Atĩrĩ icio nĩcio ciĩtagwo CSR. Yes. Corporate nyingĩ rĩ, iria cirĩ ikĩro njega nĩ ciheanaga CSR. Nĩ cicokagia kũrĩ gũcokia ngatho kũrĩ mũingĩ. Atĩrĩ ndagĩtarĩ, Sunday mũgakorwo mũgĩthima andũ kĩ? Sunday tũgakorwo tũgĩthima andũ pressure, cukari, makari ũhoro wa mĩrĩre mĩega, mathĩna marĩa mangĩkorwo namo especially matekũnidi so much intervention rĩ, tũkamona. Twakorwo na mandagĩtarĩ, twakorwo na andũ a mĩrĩre, nĩ twakorwo na counselor, twakorwo na grupu. Mũgakorwo nginya na counselor. Yes. Mũheani wa mataro. Ndagĩtarĩ tondũ ndakwĩra atĩrĩrĩ, by the way, mweri ũyũ rĩ, nĩ kũrecũranio ũhoro wĩgiĩ mental health. Very good. Kwĩna ripoti ya WHO yoigaga atĩrĩrĩ, ta rĩu ũguo tũrĩ niĩ na werege tũkweherie tondũ we no ũkorwo wĩ mwegega niĩ Karwĩmbo niĩ na Karwĩmbo na Gordon na Mbũgua. Mbũgua ũyũ nĩ mũgeni. Nĩ ndĩraneirwo. Ndĩhokeirwo mwanake nũnge. Moko-inĩ mega. Korarwo atĩrĩrĩ, o ithuĩ ayana rĩ,
umwe witu hari na chances ati kiongo giake ni kirwaru. Very true. Na muno arume ni warwaru makiria. Niki gitumaga arume marware gukira arume mahinyirika ni tundu turia tu. Gitumi kiria gitumaga ni atiriri. First of all twambe tuge gutire mundu tari ugwatine wa kurwara murimo wa meciria. Ona wona uri uratuthikiriria kagaca. Kwanja acio nio makoragwo. No gwati uria wiho ri kurigana na World Health Organization. Andu aria makoragwo gwati-ini kwiruta muoyo ni arume. Mundurume en about 70 ugira andu aria 10 makuaga ni suicide ri 7 ni mugwanja ni arume. Na 1 ni gukorwo arume ni tukorwo tukuite murigo financially na expectations iria society igutuhe. Na tena heno ria society iratanya kuri ithue. So society ni ira expect we mundurume ugie wira. Society ni ira expect we mundurume ugie family no support. Na ni ira there is so much expectation hari society. Na society yo ni ira sokega kwira ndukarire. Hormone ino itagwo estrogen ya tumia actually mateithagia wega muno to ni teithagia marie muno na ni tuma marire. It's an emotional hormone. So ni undu uguo ri they relieve na magatuma meciria magatuma stress ya wike atia ni maventaga uguo. No testosterone ri itwiraga to die hard. Mundurume mungitua kuria nyama haha ri aituo ri ni kuroraga. Aumana kũnja kana kana mutumia mokaga for help. Tondu testosterone irakwira wi macho ni gukua ragua no irakwira ki wikuo erogete ithule. Very true. Na is based on the same principle. Wona mabũrũri ta US tiga Obama okire akiuga ni iganania nginya atumia no mathie battle line ire mabũrũri matũire especially moyaga arume mathi haro tondu mundurume tikitie ki go take risk. Now because of that stress ici ciothe ri cigaga mundurume enya mutita fright mode. Na fright mode ni kuga atiriri mundu uyu ri ndi haro hindi ciothe. Now the problem ni gukorwo ati 1 pressure ni kwambata sukari ni ukwambata na 1 cianjia kwambata ri mundu akanjia mirimu iria twitaga lifestyle diseases. No rikora ni mathire kunywa njohi mathire kunywa drugs na especially mundurume wangikorwo ndari na social support njega. I can bet you bururi uyu no ga 2 or 3% ya tumwana tuhitu ria turakura twina social support. Tuiretu no tugie no tumwana onage kanini society keraga tiena kutiga kurira dino tiga utindo kiuga uraririo niki no kairetu karira ri tawairi muri uko gakahage no gakahura no gakariria. Why do we treat them different? Thina wanjagia hau. No atiriri dagitari come to think of it. Ni sorry to say ne jiguite andu aingi meyuragite ri magicururio meitite ri niaga kuma ndagimarire ndiguite mutimia ati uracururio handu kana ni mite matoiko nundu matoiko abata mite. It is a concern. Seriously when you iguite handu bianaiku ati ndono omwe uracururio mute iguru kana arakorirwo nyumbe ona uri okuaga ni violence yo iguaga atiriri muthuri bia muraga na keita come to think of it. Na nikio tukuga the boy child in this community na muno gikuyu-ini twaga gucunga mugicaria kuria iretu mekuhika very soon tondu they are going at tari ungirwa na kia maranyua faro kama kora mutaro-ini ri mundu ucio ndari nomo. You know, na I feel bad tondu koraga andu aya nio mekwanjia kuhuthirwo soon whether we like it or not. Ciaca githitiranjia andu aya nio mekuoyo they are mentally unstable manjie kuhuthirwo na gwika atia. So what we need to do ni twagirwo ni kumenya we ungigatungana na mundu urathinjaga mundu uranyua andu aya makoo marakarite mundu uratinda toro mundu utarenda kuruta wira. You know those people ni arwaru they are begging for help na they know ringi ona ndukorwo wi haha they know korwo ringi wi mundu uyu agiire gathina mwana na agia gathina mwana ri gatia resolvirwo na it's about time twanjie ku associate kwariria ciana citu. If not that tukimane counselor mahote kwiyaria tondu anjia kwiyaria mwana ucio akuraga wega muno. Mwana areko eyarie ona atana kinya gutuika kuri na muthuri kana kuri na andu agima mararua tubara twatigithirio metwana ona mataciaritwo
ona mataciarĩtwo au ndagĩtarĩ no hoka wega hoka wega biũ hau itumbĩ rĩa nacemania na spam rĩ mũndũ ũcio nyina angĩhũrwo mũndũ ũcio angĩ-rejectwo ũyũ ũrĩa ataciarĩtwo nyina nĩ anjia kũingatwo wagĩa mwana nĩkĩ nyina nĩ arageria kũruta nda ĩkarema tondũ nĩ tuonaga cases icio nda nĩ irũmagia rĩmwe a lot of women gũkũ ciana no ngĩmoria nĩ megũkorwo nĩ mageragia kũruta ĩkĩrema tondũ nĩ iremaga now the problem is ciana icio no ikagĩa thĩna wa meciria study iria ciĩkĩtwo stress iria mbere ya gũciarwo nyingĩ ona mathĩna maya ũratũgana na mũndũ mĩakĩrwo abara akĩnyua njohi agĩka maũndũ rĩ maũndũ mau nĩ marĩa ekirwo nyinenda ona cionanagia actually ũngĩrora kana gakenu nda rĩ na ultrasound rĩ gakorwo kahiana kahĩge kĩharo nĩ kũhũra mũbira nĩ gũthiũrũrũka gwĩka mĩnyori gũkena ndarũkĩ gakeitana njogu gakeitũra nĩ gũkena karakena nyina angĩhĩtia agĩe na thĩna rĩ nĩ kethunaga kana ũngĩtua kũruta nda rĩ ona ge kanini ona gatafomete rĩ itumbĩ rĩu kana kau rĩ gatenda kwambata harĩa nda nyũngũ-inĩ ya mwana nĩ kũra karora tarĩ mũici woka the feelings are there mathĩna maya nĩ ma tene gakiũrĩra ũgwati ũrĩa ũroka one na mathĩna kau nĩ kana gĩtaganĩrio guo thũngĩ gakiona ũgwati kũrĩa ndũngĩrora mũndũ akwa hana Kenya mũndũ akwa hana mapu ya Kenya rĩu kaingĩ ũgwati ndũingagĩrĩra harĩa Mombasa ukona harĩa rĩngĩ Turukana Tiremolo akahano Kenya umenye ũgwati kaingĩ rĩ wakũgeria ũkaingata nda rĩ ũingĩrĩra harĩa Indian Ocean kama tori Turukana ndokona harĩa Northeastern ndagĩtarĩ hau nĩ wega wega nĩ gũtũcokeria ũguo ũrauga atĩrĩrĩ gatagate ga support ingĩ nyingĩ iria mũtumia ohete ndangĩheo rĩ nĩ kwendwo na kwaga kũhamũrithio na kwaga kũhũrwo rĩu ngatumio nĩ mahũragwo kweri nĩ hinya no rĩu nĩ haro ciatuĩkire to rĩu ithuĩ twakũrire twĩ haro physical nĩ ciathirire to nĩ ũkuohwo ndagĩtarĩ ndagĩka ta ĩno rĩ kũrega kwarĩria mũtumia nĩ kũndwo ĩyo nĩ kũndwo atumia nĩ tũkĩhũraga hakuhĩ kũraga kũrega kũrĩa kwanja arugĩte favourite gwakwa mũtumia nĩ amenyaga Wambũina nĩoyo angĩruga marenge cabaci ya marenge nĩoyo nĩ ngũrĩa piũ rĩu ingĩenda kũmũhũra kũti wonjuga kũrugwo cabaci ya marenge gacoka ngaga kũrĩa ndagĩtarĩ athuri manyite mbaru atumia ao mamasupport thabarĩ-inĩ yao ya kũrera ihu that is right very true na even manjie gũkorwo ti mwana atĩ tondũ nĩ aciarwo makĩhikania magĩcaria mwana na magĩa mwana na mũno rĩu ithũkaga even wona ciana ciaciarwo harĩa tugire nĩ mwanenda mwana ko gaciarwo rĩ mĩrimũ ya meciria nĩ yanjagia kana nginya gegathi kwĩmwe those neglect kamĩrimũ ya meciria kana kĩu hĩndĩ ĩrĩa gekaga rĩ kanjia kũneglectwo rĩ nĩ gegũkorwo na ũgwati kũkaya gũkorwo rĩngĩ in future nĩcio ciorona ikĩgĩa depression nĩcio ciorona ikĩgĩa bipolar nĩcio ciorona mĩrimũ mĩthemba mĩingĩ to gũkĩrĩ makĩria 200 ya mĩrimũ ya meciria so mwana arerwo na inyuĩ mũrĩ aciari you know the problem is twahianire ngũkũ iria irekagia ngũkũ iria irekagia rĩ irekagia itumbĩ na itiũĩ rĩthiaga kũ wo ciare mwana utigire mũndũ wa wĩra hatikĩrĩ thĩna to wĩra no nginya ũrutwo woka hwainĩ ndũrĩũria mwana ũyũ rĩ nĩ athiaga kakarus mũthuri kwanja ona ndonaga mwana wake unfortunately ũkarigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ ũracarĩria na no ũracarĩria mũthũngũ culture ya mũthũngũ rĩ no ĩtwaragĩra mwana thukuru whether you know no ĩtwaragĩra na ngagwa thũngũ gũtirĩagwo mũndũ wika nĩ family marĩaga kadina kega me hamwe very true then ũgacoka ũkarora mwana ũyũ ndũkoragwo in hwainĩ rĩu rĩ woria aciari tondũ magĩũkaga ũkona kamũra rĩngĩ no gakaru karamũgĩa karĩkũ
Mundu jikite waigira mwana TV na internet hego tuaga no ni urererwo ni social media. The problem is absent parents. Now they always say absent daddies, absent even mothers. Matikoragwo kuo. Mwana uyu no ginya kagia thina wa meciria. Twaracenjerio muiretu uyu, agacenjerio uyu ungi, agatwarirwo uyu. You guys need gukorwo hari mwana na especially ginya kinyeke. Na even at some point we can even think guthengia tugwena ya boarding. Boarding ici nĩ itũthũkĩirie ciana nyingĩ mũno, whether we like it or not. Ciana ici boarding ciathiĩ rĩ ireragwo nĩ ciana iria ingĩ na nĩho mathĩna maingĩ mokagĩra. Na mũrerani rĩ rĩngĩ oimire kwa nyui anduku. Very true. Aroka ku influence ciana iria ingĩ acirorie rũĩ. Very true. Na mwana ũrerete wega wa mũnengera akarerwo. We have to start. Kũndũ ta America ndũngĩkora mwana ũrathiĩ boarding. Hapana. Ona ici irona Europe, most of these developed countries, wirerere mwana waku. It is true. It's your responsibility. Mabũrũri maingĩ ma Asia gũtirĩ boarding school. Yes. Gũtirĩ. As a matter of fact, ngwĩciria boarding schools cia Africa. Gũkũ. Na private igũkũ na ndiũ icikoragwo standard 3 na 4. Iyo nĩ ũgwati. Ũcio nĩ ũgwati. Nitani cukuru ndari cukuru ndari rĩ. Ai ni ndakĩrĩ na kairitu karĩ ga I think she was in PP2. Na kare kabuda. Ni tene ucio ni ugwati. Na PP2 ndoene kabuda nginya kare twira tumata wega. Ndu riu ni kano kanini. No riu wona wathikiriria nyina uri arakwira ri. Kegoke kagituike gako. Tondu ri. Akiri na mbeca na ni aragithukuma. No kana kau ndahota guikara nako. Riu ukono na kaba. So it is very unfortunate. Na hari ndungideragwo ni a friend of mine. Na ndiwe kana niguo kana ni myth ndagitari kana niguo. Ati muthuri angikorwo arendaga kugia na kairitu agie kahiri. Ati ginya hindi yo riu hindi waretha kana riu akiuga ii ndirenda kahi riu gaka ni kahi. Ati kagicirwo kari kairitu nako ni gacabaga. Nige gukona thina tondu na especially no the thing is tugire mwana. Now rututhie mwana ũngĩtuĩria andũ aingĩ na njĩraga andũ rĩ pati rĩrĩa wĩ nda rĩ arĩria mwana ũcio reke mwana ũcio arie na siblings iria ciĩho athũngũ nĩ mainagĩra ciana ũgakora mwana ũcio areka atĩa. Number 1 ũngĩanjia kũ reject tondũ nĩ wakora nĩ kairĩtu ge kanini we wĩithe kana wĩkĩrĩ no affect mwana ũcio. As a matter of fact study ĩrĩa ĩkĩtwo nene nĩ America ũngĩthiĩ America njera over 80% ni ciana iria ciaciarirwo ni teenage mothers. Aya. It is known. To ni cia rejectirwo gutire teenage mother aciaraga mwana akamwenda. And that becomes a problem kuri mwana ni wacio maihurite njera. Sorry to say ni andu airo na Hispanics. Twathungu ni macokagiriria na mekavaga system yao. So it is something we need to especially gukorwo mwana twika advocate ya mwana waku. Ndagitari twiri atiriri ona gukiri oguo. Ni tondu neka concern na igwe na kado guo data ciakwa gati tugikinya nie na mutumia ni tukugia mwana ri hakorwo hena agreement ya ati riu ihinda ri ni riega tugie na mwana ni tondu hena kada imwe ciugaga atiriri ni gutuika ambushed ni atumia ao na taihu ria mieri 3 kanona akerwo atiriri akamuria atiriri yatiriri irungu ni uri hagasa ni urari hasa we guoka gitari kana ukiraga kuo kana karia gakuru uhure na koiratu we kana kuo ati ndagitari bana kabuti kau mundu ugethamba na mbucuri ugethamba na mbucuri ri ugakorwo muthe ningi ndiriho ihure kaniko ukambushwa atiriri riu ningi mutumia waku ri ni akugia mwana igire tika mutaratara kagire kuiguithanikiga wega gatagati ka muthuri na mutumia ni ka mutaratara kagire ni kuiguithika very much na nikio part ya family planning tweciria ri tweciragia family planning no dawa ni mu planaga
mwana uyu no matigane o mwana nikio wona atari ithuiri hindi tugiciarwo ciana ciatigana na miaka 2 most families mabangagwo ni mabangaga andu acio na magia ciana nyingi nikio ndu akoraga mwana uyu akiongo uyu ki ati agitunya uyu ungi nyondo the reason is tondu mwana ri ni ari financial expectations iria guka nacio tari ugituya ko ta US mwana omwe agigakinya gutuika mundu mugima ri ariaga $250 Ginya ni moi mena ginya approximate cost kuma riria warihire maternity ANC guthie is about $250,000 now guku ri ona cia gukinya ri ni iri na expense maigwa cia jasha na ki kiajio the good thing about mubangite ri one ni mukwanjia guthie clinic tene number 2 muthuri onake ne gukibanga akimenya to ni arakienda kugia mwana ri ne kwanjia gutiga mitugo one or two things number 3 ona kana gaka karaciarirwo ri nige kumenyithio by the way tire atwera ate mwana athianga kugirwo kugurwo athungu ni the western countries ni mamenyithagia na ni agireire kana gaka no niki kana gaka ni kagireire ni kumenyithio kwina mwana wida kwina mwana oroka na ki society to kana gaka kenda ni kamenyaga sibling nia egukora na the other problem ungiaga kumenya ndia twana tuingi ni turwaraga mirimo ya meciria twaciarirwo to ni turigirecaga ukaigwa mundu aikwira ka mundu gaka gatire thugumagira ni kanjia gwithugumira tondu ni kwagia na mundu ungi na no nginya ga seek attention ni kihitahitano kia wendo but ungimumenyithia kahora ri then you find it's a smooth harike hari ciana ona ciana nyingi thukuru irehaga thina cia ciarirwo ringi ukaigwa mwana ucio ari mwega ni arehe thina to ni kwagia na some social change in the family okay atiri dagitari umuthi jambe ngitagwo Kamau nayo ri hindi ngi tukwaritie nayo miaraho ri ndagwita dagitari yanjira atiriri na which I thought na kiuria kiu ni kira make sense ona gutuika kire no kawana I like Kamau njiriri atiriri kwina mundu wonaga ukona atiriri tuge kwa muhiano ni ahite munini kana hihi agihite ari omugima ukona atiriri haina handu hena stretch ya gothi ngothi tuge kwa muhiano yumite guoko mwena uyu na guoko ni mwena wa gicoka riu hena ngothi inyitithanitio guo nona kwa muhiano toria stretch ngothi iraga thika guo kana ringi acinitwo tothio na area cia githuri gigori along gigori hena handu hena stretch iramugatha hihi tothio kana kanua kaundu uguo ajuria atiriri tathiuri dagitari atiriri ngothi cio ciaga gutinio niki ni for purposes of comfort so kire ki happenaga ri riria turari horo wa kuhia either no igukire kuhia mauthi na maingi ni electrical burns na ni kuri thermal burns ino ni urugari riu gukihia ringi ni mai kana kiri ngothi ni koragwo ni ya compromise wo na ngothi ni layers na so nikio tugaga ungikarwa kuhia twamba kora indo igiri one twamba kora kindu twitaga the service area uhite gicigo kiigana atia to kuri service area ungihia uigwe we ona ndai na thina no ni akoma thibitari to ni ahia muno the other thing is ahite how deep ni primary secondary kana ni ta ni third degree burn ni kwahia so kaingi andu awona makigia thina ucio wa ngothi ri makomena third degree burns kuga mahite nginya the inner part ya ngothi iyo now number 2 makihona ri matiaheirwo good wound care kuga matiathire thibitari magatherio kironda kiu nyamu ekarekanio tondu ngothi ikihona ri niri cells irutaga tucita granulating cells cells icio kiria ciikaga ri ungicitiga ri cithia ikanyitana na cianyitana ri gucitemanita gutema ngothi ya nomo oni ta handu hatari njira yes riu the problem is kiria wona no itemwo no igitemwo ni digitari tu metagwo plastic surgeon kana ringi dermatologist na kaingi atemwo ri ahota gwikwo nyamu itagwo skin grafting ni very complicated to ni kironda warehe ki to avoid that ni mundu wothe wahia ri agathie thibitari atwarwo thibitari na atikirwo good wound care to wona atikirwo care njega ri ngothi kuhona uria yagirire
Hihi ategucoka kugĩa na strain icio. Na strain icio. No icio nĩ adhesions. Tũciĩtaga adhesions. Adhesions nĩ kuga ngothi ĩyo rĩ yathire ĩkĩnyitana ĩkĩhona. No mũndũ ũrĩa watĩka kĩarĩ ndarĩ na ũgĩ, ndahotire kũmenya ũrĩa ĩrahona, ĩkĩnyitana na rĩu ngothi ĩyo no mĩtemange, no mĩrekirie, na ti ndagĩtarĩ wothe ona tini kana nĩ plastic surgeon. Kana surgeons arĩa moĩ wega mũno wa ngothi nĩ megũmĩthondeka. Okay. Thank you ndagĩtarĩ. Coka tũteithie atĩrĩrĩ, harĩ na mũndũ ũngĩ arĩa mũrata wakwa mũno aranjĩrire atĩrĩrĩ, mũgongo wake area spine harĩa hatarĩ na kĩndũ haha mbaru nĩcio ici nĩ ciathira before ũkinyĩire mahĩndĩ maya ma thũngĩ-rĩ. Yes. Hes handũ spine ũngĩ ũguo ĩwika ĩta kamũtĩ. Spine ĩyo aroiga nĩ ĩramũtura mũno. Na especially hihi agĩthiĩ na ngari rĩrĩa rĩngĩ aikarĩte thĩ. Aranjĩra atĩrĩrĩ, ta ũrĩa ndagĩtarĩ ũcio nĩ thĩna wa mũhĩrĩga ũrĩkũ? Ũngĩrora mũnyiginyigi nĩ tũgaganagia kana we subdivide kũringana nĩ ha. Okorwo nĩ ngingo rĩ haha ngingo thutha rĩ nĩ C-spine kana cervical spine. Gĩthũri rĩ na haha thutha nĩ thoracic. Haha mbaru ithirĩire rĩ haha hũtĩro nĩguo tũmĩtaga. Hũtĩro nĩ hau actually by the way ini spleen na higo ihithĩtwo mbaru-inĩ. Ũrĩa wona mbũri ũgĩthĩnja mbũri nĩ hithe nyamũ twĩtaga false limb. Na false limbs icio rĩ ikoragwo ici part ya kĩndũ twĩtaga the lumbar spine. Ĩyo rĩu ya mũgongo ndana hau thutha. Lumbar spine rĩ na rĩu hau mũting'o ĩnjikĩrĩro-inĩ rĩ nĩ sacral spine. Lumbar spine ĩno ĩramũtura rĩ ĩ disc kana ĩ part ithano. The problem nayo nĩ atĩ nĩwe kuaga ũritũ. Wona mũndũ aikara thĩ na especially andũ matindaga maikarĩte thĩ kana makua mĩrigo rĩ weight no nginya yambe ĩcokio hau nĩguo spake atĩa. Na rĩrĩa ũikarĩte thĩ rĩ na gũikara thĩ nĩ mũrimũ ũrĩa mũnene mũno ũratũnina. Is the worst addiction nyonete rĩu na especially young generation rĩ ũkorwo ũikarĩire mũnyiginyigi ũcio. No wona warũgama rĩ ona nĩigua nĩ warekia muscles icio ci hau nĩcio rĩu inyitaga spine ĩka-relax. So no akorwo agĩturwo nĩ itũmi. Either nĩ akoretwo agwĩte na ndamenya akorwo nĩ wakarũhĩa, you know. Number 2 no akorwo rĩngĩ nĩ gũikara thĩ kana gũkua mĩrigo. Na andũ arĩa me ũgwati mũno na section ĩrĩa twĩtaga L4 L5 nĩ atumia wona makĩhiũrĩria mĩrigo. Tagathara kana mũtũngi ũkona nĩ agagathukia agagaikia. Ũcio nĩ ũgwati mũnene mũno tondũ spine yũmbĩtwo axial load yayo rĩ axial load nĩ kuga ũmĩigĩrĩre mũrigo kuma na rũgongo. Wa bendi wainama warũgama kana kĩrĩ nĩ thĩna. Andũ aya ũrona magĩthiĩ gym nĩ mekũnidi gũkorwo na trainer mwega. Trainer ũrĩa ũramenya how do you distribute the weight. Tota rĩu ndũkanoe kĩndũ na mũgongo. Mũgongo ũcio wendaga kũgũrũ nĩkuo kwagĩrĩirwo nĩ kuoya kĩ kũrĩa tũkoragwo kwĩ dominant. Mũndũ ũkĩrĩa kũnidi rĩ ono nĩ ndagĩtarĩ agĩcekwo mathugumo to handũ hau nĩ harĩ higo. Ndagĩkorwo na indo ta kidney stone kana mathĩna ma higo no acekwo arorwo kana nĩ nyama iratura. No ahũrwo especially niĩ mũndũ ũkoretwo na trauma kana mũndũ anakĩria mĩaka 40 rĩ I don't agree atĩ ahũrwo x-ray. Nĩ ahũrwo MRI kana CT. MRI nĩ better tondũ ndĩkĩrĩ radiation. Irorwo kana nĩ disc slidĩte nĩ fracture nayo nĩ cancer nayo to nĩ kũrĩ cancer ciũkaga na mũno mũndũrũme wothe ũraturwo nĩ mũgongo ndakanathondekwo ataceketwo mũthiori. To prostate cancer harĩa yambaga gũthiĩ nĩ mũgongo. Na acoke mũndũ ũyũ rĩ acoke na nyingĩ mĩrimũ ĩngĩ atumia nao nĩ nyamũ ta twĩtaga multiple myeloma. You know nĩ mĩrimũ mĩingĩ yũkaga mũgongo. Nĩ ũhũrwo mbica ũrorwo nĩkĩ angĩkorwo. Akorwo nĩ ahũrĩtwo mbica nĩ njega no ekwo physiotherapy no aheo ndawa na no onio gwĩka nyamũ twĩtaga Mackenzie exercise of the lower back. Mackenzie exercise of the lower back. Kau naho no ahũthĩra kau karitũ. Kau nĩ kahinya mũno. Kau nĩ ngũkuonia handũ tũgũkapũra. No nginya tũtigĩrĩre nĩ twakahũthĩra. Rĩrĩa tũrĩkora mũndũ wĩna ruo nĩ tũrĩmwĩra don't you do Mackenzie of the lower back. Ndagĩtarĩ
Asante. Leo tuna dakika inyanya itigaire mbere ya thinacara hwaini uyu twina kene ndagitari Kinuthia wa Njenga ni agututeithia gucokia ciuria ciaku ni ndirona utumite ciuria nyingi muno ni agututeithia gucokia nyingi utoria kwahotekeka no mbere no tobe tukuririkania uhoro wa ACT Awards. ACT Awards ni iheo ciukite cia gukungwira a Kenya aria makoretwo makinyita itemi inene muno hari guthaitira maria maturigiceirie. Uguo ni kuga ati kuhanda miti thini wa matura magwito na toguo wika magakorwo ati ni mararira uthukangia wa riera, uthukangia wa tiri, uthukangia wa kindu gigwitwo mai. Ona toguo wika magakorwo ati mahinda mari mothe ni makoretwo makimenyerera na njira iria yagiriire maria maturigiceirie. Marakungwirwo na njira iriku? Kiu kigikorwo gikiuria kiega muno. Marakungwirwo na njira ya kuheo iheo thini wa kategori 34 iria cihaririirio thini wa ACT Awards. ACT Awards ni Africa Champion of Trees Awards ni iheo cia gukungwira a Kenya aria makoretwo magithaitira maria maturigiceirie. Muthikiriria ndungikorwo wina mundu uyu handaga miti, utheragia njui, ona kana ukoretwo akiruta mawira ma muhiriga ucio, ni wega mwandikithie ona kana wiyandikithie we mwene kuhitukira www.africachampionoftreesawards.org www.africachampionoftreesawards.org. kwina iheo ciina kategori itiganite kurutia cia andu kiumbe, cia ikundi kana matura, cia corporates kana kambuni. Ona toguo wika ni kuri na iheo cia NGOs, cia thirikari kana na honge ministry cia thirikari, ona nginyagia iretwo special awards, ona lifetime achievement awards, ari gatagati ka iheo ingi nyingi iria iraheanwo thiini wa ikereka ria mwaka uyu ria ACT Awards. Africa Champion of Trees Awards, www.africachampionoftreesawards.org. Wandikithie mundu ucio kana wiyandikithie we mwene unengerwo no tugwo na njira iria yagiriire kumana na kio giaku hari guthaitira maria maturigiceirie. www.africachampionoftreesawards.org. ACT Awards, we act today for a greener tomorrow. Unduire witu reke tucokie rwe mukaro. Amukira ngeithi tabarira ni unduire witu. Njitagwo Benjamin Wangari, mumbui wa mbari ya Mbu. Gikoyo oi ndakuona ndamenya atiriri mundu uyu wa nyumba ya Kibinge. Ni nyumba ya Kibinge? Nyumba ni ya Kibinge. Mbari niyo ya thuo. Na Githaku ni ya Gaturu. Na ngire muiwa nethaga mbari ya Wariũa. Niguo na kuma hau ri tokore metumi ndigi maguru kuria roko 6 ndiu ndagitwikire kahumbu iganjo tigithembe ni turi tamburukiria njugu nai komba itwa kihikire nigetha menye metumi ri tondu we ni wa Kiambu makiria na haha ri Muru nigetha ndandure meciria ma guikara kuria gugwitwo metumi amenye roko cia rindu tondu no kuga baiguaga akiri guo gutire itura ringi kana tundu kungi Kenya ngima kwaganitio na roko no gwitu metumi niguo tondu kwa bumba wakiri riu ri na ni tuguikara guce tugikarikia ri mwana uyu ni atukenirie muno wa kairitu. Mwana ucio kata nyina aruriri ni nyina wa ruriri tutiri na haraka nake acha uyu ri mutumia ri taru ndeiguire handu rigathi arariria arera muthuri we atiriri umenye uyu ni ngoro ya mucii wakwa no menye uyu ndiha no aunangiraga na niwe uhoyagira na niwe nyina wa mucii wakwa niguo he muthuri ndio no kora murakaritie arera gacigo icio ugakiona mutumia ni ithaga ria mucii tondu no ngikingira mucii ukora gutaya mutumia ukora no githuri kiende kuu no muragia kandu mathire ku niguo ona akora tie kuria bathire weti mundu eciria kwina ngi riria kuri okwori auo turi njua nduthia niguo tondu oi wetiki oi weti mundu riu mwana wa kairitu ni aparagwo wega muno mikurire yake mihere irio yake mukindire wake tondu airitu mendagwo mekindire ona umuthi tareke ukindire haha riri ni itoe kana ndagika ni igutwitikiria haha ujirire atiriri muthuri uyu ni akenire nauga atiriri gaka ni rigu wakwa
Hendi uniregu wa muthuri na niho andu mahingicikaga makaigua mundu auga atiriri kare ciugo mutamukire ugicenjio gitwika karegui makonaga o atiriri ati mwana uyu aronwo ni karegui ti muru uhoro ucio ni wa matimuru tondu akiri mwana nikone karegu na no karegu no riu regu ri muciari uyu onike ona nigetha uge ni regu wake ndakiona riu gaka niko agarehe mburi niko akarehe mahiu na mburi citiroka umuthi muthuri ategwitule muthini hacha uria igwa gutire kahita karuo mutakarigwo mutwe nako kairitu ri kigatena irathimo cia gutuma kiugo giithe gikiyure mburi na ng'ombe muthuri uyu ni agathamaraga tondu iritu ni akiendia uguo wari undu wina gitio mwana muiritu ni mwana wa mwanya tigani riu mareagira bata na makiona tari andu buri anginyihia na ikarira gitio giake ni mundu wa bata gekungenia muno tondu ndaheirwo rugano rumwe ni mutumia maitu nguhe gitio na nikuo wa mwari wa maitu ahikite kou mutumia ucio twamenyanite tondu ni athoni aitu ni athoni ya baba wajirie ti muthoni kou akiriwa mukuru ukaro gutiga muciere ni athoni aitu riu ri ni anjirire akinjira atiriri mwana uyu wa muiritu ri ni wa bata na ni wa goro na muciari uyu wa mundurume akenaga koiga atiriri mburi o uguo watariria mburi ri ni ikaigira kiugo ni ikaiura ti kuingira ni ikaiura yokeni na kainewe ni unungaga ucio ni muthuri tiro bakungu wa ngugi niwe twi nake guku kwa Inoro FM ucio watugi no tana njitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari yambu na nindi kamwisha buno kiroro bajambu kirotherema ucio niguo unduire witu ndiwe kana ni uri wareherwo cai ukarigwo kani cai kani menjegethe eni tondu mundu ucio ndirahuthira macani ma Eden Tea macani ma Eden Tea kuma Karirana Tea Estate manyitaga wega na ihenya na toguo tu twina mithemba ngurani kumenya cia Eden Tea nyitanira na ithuĩ o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM yatiriri we murimi wa kahua gitaru kia ruraya nikirutite watho wa kahua wa mwaka uyu ati kahua karia gothe kararimwo hatari no thukangia wa mititu kahua karia kahandirwo kuma mwaka wa 2020 guthie na mbere no nginya gakorwo karumireire watho ucio witagwo European Union Deforestation Regulation EUDRE riu thirikari ya Kenya murimi orundu na thothaiti ni magakorwo na kindu kiretwo geomapping niguo gutigirira ati kahua kahanditwo guteguthunkagio mititu kumenya ici na ingi nyingi nyitanira na ithuĩ o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM murimi waigua andu a geomapping metikirie nigetha thoko itu ithio na mbere na gutherema bas riu tuna ndagika ehio na riu ni thinacara hwaini Getiwega tobe tuigue matemo. Reke twabe twamukire matemo. Atwina ndagitari Kinothia Njenga kore gwitagwo St Peter and Anne Medical Center. Twina kethaini wa direct ya hwaini wa muthi tugithie na mbere na gucokia ciuria ciaku ni turaciona nyingi muno. Urathie na mbere na gutwandikira tugucokia nyingi o tore gukuhotekeka no mbere no matemo tuguthomerwo ni Fidelis Wang'ang'a ni njitagwo Njuguna wa Irimu njitagwo Karwembo Mukurino. Good evening. Ni thinacara mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM. Inoro hwaini. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara hwainĩ. Mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba nĩ atongoretie gĩkundi kĩa arĩmi a makorobia kuma gĩcigo-inĩ gĩake kĩa ũmbunge icera-inĩ rĩa mathomo kaunti-inĩ ya Murang'a.
nĩ mathomo megiĩ ũrĩa mangĩgacĩrithia ũrĩmi ũyũ, kuona kaunti ya Murang'a nĩyo ĩtongoretie harĩ makorobia marĩa mendagio nja ya bũrũri. Victor Kĩnuthia nĩ aratarĩria. Icera-inĩ rĩrĩ arĩmi a makorobia matongoretio nĩ mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba na maugĩte muoroto nĩ gũka gũthoma kuma kaunti ya Murang'a ĩrĩa ĩkoretwo ĩgacĩrithĩtie ũrĩmi wa makorobia. Tũkire twĩ delegation ya andũ a Gĩthũngũri, arĩmi a makorobia, na no ithuĩ tũrĩmaga iria, no ithuĩ tũrĩmaga kahũa, nĩgetha twĩbange ũrĩa tũkwanjĩrĩria kwendia makorobia, tondũ Murang'a nĩo matongoretie thĩinĩ wa kaunti ciothe iria ciendagia makorobia. Gĩcunjĩ kĩa 40% kĩa makorobia marĩa mothe mendagio Kenya moimaga Murang'a. Koguo tũkire nĩgetha na ithuĩ tũmakinyire. Manyitĩtwo ũgeni nĩ gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata. Na tũgakena ũguo ũkĩte gũthoma maũndũ ma avocado Murang'a, tondũ Murang'a nĩyo leading exporter wa maũndũ ma avocado, nginya ũhoro wa iganda nyingĩ cia avocado ci Murang'a. Na no ngauga na ithuĩ Ngai angĩkana tũteithia tuone resources na mweke. Wa Mũcomba ningĩ nĩ ahithũrĩtie atĩ icera rĩrĩ no rĩkũhũra njeki gũthondekwo gwa thothaitĩ ya arĩmi a makorobia kũu Gĩthũngũri, kũrĩa ningĩ atũgĩrĩtie mũrutĩre wĩra wa gavana Kang'ata. Ũguo twamahotire na iria, ona makorobia no tũkũmũhota. Na tũkũmũhota twanjĩrĩirio nĩ Gĩthũngũri tondũ nĩkuo kwĩ makorobia marĩa maingĩ thĩinĩ wa Kiambu County. Ithuĩ atongoria arĩa mena mĩaka ĩyo yaku nĩ tũrakena mũno. Koguo niĩ ndoka on behalf ya atongoria ciangĩ gũkwĩra well done. Thengio nĩ gũthiaga kabere gaitũ na nĩ tũkũrũmĩrĩire na ndũgagĩtĩe mũno tondũ twahota gũka na tũkũhĩtũke. Matirĩhĩte icera rĩrĩ na gũcera kĩganda-inĩ kĩa makorobia kĩrĩa kĩ mwena wa Ng'araria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara. Arĩmi aitũ magĩe mathi macere fresha Gĩthũngũri Dairy, tondũ Gĩthũngũri nĩyo the best ũhoro wa avocado ũhoro wa iria thĩinĩ wa region ĩno ya Central Kenya na Africa na Kenya. So congratulations wĩra ũrĩa mheshimiwa aruta mwega. We are very proud of her. Ũhoro wĩgiĩ kũhe ciana irio thukuru, ũhoro wĩgiĩ kahũa, na nĩ tũkenagĩrĩra wĩra ũcio mwega aruta Kiambu. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Onjoria arĩa mendagia indo na thogora wa wholesale mwena wa Engineer Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ magĩte na ihũmũka thutha wa thoko njerũ ya Engineer Wholesale kũhingũrwo. Thoko ĩno ĩhingũrĩtwo mwena wa Slope na rĩu mĩhang'o ya kũmĩgacĩrithia makĩria nĩ yanjĩtie. Simon Ngure nĩ aratarĩria. Nĩ kiumia gĩa kerĩ kuma thoko ĩyo yahingũrwo na kwanjĩrĩria kũhũthĩrwo nĩ onjoria acio na arĩa makoretwo matarĩ na handũ hega ha kuonjorithĩria kuma rĩrĩa bũrũri wahobanĩirio nĩ kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19. Kuma wiki igĩrĩ ihetũkĩte nĩ tũririkanĩtwo nĩ Badilisha gavana witũ wa gũkũ Nyandarua, tondũ kuma hĩndĩ ya COVID 2020 tũtirĩ twakorwo twĩna handũ ha gũkorwo tũkĩenderia tũhoreire, na nĩ tũkoretwo tũgĩthumbũka haha na harĩa, tũkekoraga rĩngĩ twĩ bara nĩ tũrahĩngĩcana na arĩa marendia bara. Onjoria maugĩte harĩa thoko ĩyo ĩrĩ nĩ hega kuona hatirĩ na mũhatĩkano na ningĩ nĩ hakuhĩ na barabara ya rami ya kuma Engineer gũthiĩ Njabini, na ũguo agũri nĩ marĩhotaga gwĩkinyia kwa wĩingĩ mũthenya wa thoko. Tũrabatara kĩoro, nĩ tũrabatara maĩ, andũ acio nĩ moka nĩgetha tũjadiliane tuone next tũgũthondekerwo kuma rĩ. Nĩ thoko ya kerĩ ũmũthĩ na already kwĩna improvement. Matarĩirie atĩ mwanya na igoti rĩa thirikari ya kaunti ya Nyandarua kuongerereka, onao nĩ marĩhotaga kuona baita kuona nĩ kũgucĩrĩria agũri aingĩ kumana na gũkorwo ĩkuhĩrĩirie barabara ya rami. Na twĩrĩgĩrĩire maũndũ maingĩ nĩ magwĩkĩka through gavana witũ na engineer witũ nĩ gũbangĩka wega. Nĩ ihinda inene mũno tũkoretwo tukirorera engineer ũrĩa ĩkoretwo tita taũni nĩ ĩgakorwo kĩndũ gĩtarĩ gĩbangĩku wega, no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twambĩrĩria kũgĩa na mwerekera mwerũ. Twagũcokeria ngatho mũno gavana. Mũrũgamĩrĩri wa mũthubarĩ wa Engineer Njoki wa Gatũhi augĩte wĩra wa kũgacĩrithia thoko ĩyo makĩria kũringana na kĩoneki kĩa gavana kĩarie Badilisha nĩ wanjĩrĩirie itanya rĩ gũtigĩrĩra rĩera rĩa wonjoria nĩ rĩagĩrĩra. Tukire ũmũthĩ twĩtongoretio nginya nĩ arĩa marũgamĩrĩire arĩa maigithagia thoko ĩno nĩgetha matuĩre maũndũ macio marauga ta drainage tũmarore, ogo nĩ ũhoro wa street wa gĩtawa kĩu marauga tũrore, ogo nĩ ũhoro wa maĩ, maũndũ macio mothe marauga. Na kĩrĩa ngwenda kuga twĩta mũthubarĩ nĩ tũkenete mũno tũgacokeria gavana witũ ngatho tondũ harĩ andũ aya mararĩ tene mararĩ handũ mahatĩkanĩte
matirarĩ nginya na ũtheri mũiganu, ũrarĩ handũ na thutha andũ mataramonaga, no haha me handũ hega bara-inĩ biũ. Taũni ĩno rĩu kĩrĩa gũkwambia gwĩka nĩ ũndũ wa thoko ĩno nĩ kwambia gũkora yambatĩte na bara, ĩtige gũkorwo rĩu ĩregeire mwena ũrĩa, rĩu ĩkwambia kwambata na gũkũ, tuone nyũmba nĩ cianjia gwakwo cia biacara. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Na aikaria matura matiganĩte ma wodi ya Mochongo thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Baringo ya mũhuro nĩ marũrũnganĩte magĩtetia gũthũka gwa barabara iria itũmĩte maremwo nĩ gũkinyĩra motungata ma bata. Maugĩte barabara ya kuma Thair gũthiĩ Mũtitũ, Kamailel na Arabel ndĩragereka, noguo makaritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre. Peter Mwangi mwandĩki witũ nĩ acerete kuo na kũhũndũka na riboti ĩno. Thutha wa mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri, barabara nyingĩ itiragereka na ũguo kũritũhĩria mũingĩ mũtũrĩre. Thĩna ũyũ nĩguo ũtũmĩte mũingĩ wa matũra ma Kamailel, Mũtitũ na Arabel kaunti-inĩ ya Baringo kũrũrũngana, makiuga matirahota gũkinyĩra motungata ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Oro Arabel na thukuru wa gũthomithia kothi cia moko wa Mochongoi. Tuko na shida sana, tuko na shida ya barabara haipitiki, na tuko sahi tukiongea namna hii tuko kwa hospitali ya Ol Harabel na wananchi hapa wamehangaika, hospitali yenyewe haipitiki. Nasema mstaki Ruto kuja tengeneza barabara, hatutaki kwenda Nyahururu tena. Ninatarajia wakati wowote mtoto na sijui nitajifungulia wapi tafadhali. Kwa saa hii tuko katika gate ya hospitali ya Ol Harabel dispensary, ambaye hata mtu anaweza haka tu akiwa kwa gate, kwa sababu hawezi ingia ndani. Atapita wapi ndio aingie ndani? Jambo la pili, hospitali ndani hakuna choo. Unaleta mgonjwa, unakuja hospitali ukitaka kutibiwa, lakini unaenda na maugonjwa kwa sababu hakuna choo. Marũrũnganĩte makiuga barabara ya kuma Thĩria gũthiĩ Kamailel ndĩragereka nĩ gũthũka, gũkũ magĩtetia atongoria a mwena ũcio nĩ kwaga gũthikĩrĩria mateta mao. Barabara hii ya kuanzia Lamb Main Road yenye naenda Kabel na Karandi na kuja mpaka TTI na kwenda kwa hii villages ya hapa ya karibu haijawahi tengenezwa tangu mimi niingia hapa 6 years. Na ninashindwa kwa nini? Kwa sababu pesa inaaloketiwa kwa county government every year. Magari imekwama, pikipiki haipiti. So ile kitu tunaomba mheshimiwa Ruto aachipike na county government ya Baringo. Mr. Jebo tulikupigia kura 100% kwa Mochongoi. Barabara ya kwenda TTI, hata ukitembea mguu ikinyesha unakwama wewe mwenyewe. Kama mwanadamu anakwama na gari na pikipiki je? Marori ya thirikari nene ya kaunti ya Baringo kũnyitanĩra na kũmahatũra kuma thĩna-inĩ ũyũ nĩguo kũmahũthĩria mũtũrĩre. Ribota Inoro FM kuma itũra rĩa Kamailel Mochongoi, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Baringo, njĩtagwo Peter Mwangi. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Health Thursday. Shua. Round 3. Shua. Kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra. O kũrĩa wathiĩ. Shua. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Muturi. Njoyaga kĩbara gĩkĩ kĩa ũhoro wĩgiĩ gũtwarithia ngari ya ũgima mwega wa mwĩrĩ, tũgakinya na ambulance ĩno oro nginyagia harĩa tũrĩonera kĩhonia. Na coping mechanisms kana hii tarĩngĩ tũkiuga atĩrĩrĩ, mũndũ ena mathĩna ma meciria matiganĩte marĩa aragerera ũtukũ, rũcinĩ ona kana mathaa mothe. Tondũ nĩ ngwĩraga atĩ mũrimũ wa meciria ona kana mũrimũ oro wothe ndũthomaga mabuku, ũkauga atĩrĩrĩ tũgũtiga kwa Wambui tũthiĩ kũrĩ mũthikĩrĩria kana kũrĩ ũcio ũngĩ. Aca gũkĩrĩ ũguo mũthenya ũmũthĩ ndĩrenda tũrore na Professor Wangu ũhoro wĩgiĩ
coping mechanisms kana njira cia kuhota gukorwo ati undu uria wa gukora na thina uria wa gukora no rito wa meciria ni urahota gukorwo gikarania naguo kana hitaringi guthie na mbere na gutarwo ona kana gwetha njira cia kihonia nigetha uhote gutura muturire quality kana muturire wa kawaida ta andu aria angi. Wambui ni wekaga no guka ku University ya Nairobi na ni wega tondu rimwe ni unjiraga atiriri ati thina ni na maundu maingi muno na rimwe mundu ni ndaga kumenyerera akakiuria tuguguikara atia muturire uyu na ni gukugire maundu maingi. Jisagwo Dr. Jeffrey Wango the counseling psychologist kana mushauri guku University ya Nairobi. Riu he kindu twitaga coping mechanism Wambui kana riria ringi twi muturire-ini uyu ri twikaga atia nigetha tuhote gukupambana kana guikarania na maundu ma muturire uyu. Kindu kia mbere ni wega tukeciragia andu aria angi mareka atia kana ni atia marathi na mbere. Wambui kindu kia mbere andu makoragwo nakio ni information kana ni wega gucaria niki kirathi na mbere. Ini no amenya ndikio ni matikorwo makimenya niki kirathi na mbere. Ni gukora mundu agikura tauni ndire school fees ya mwana ni mbeca cigana irarihwo ona ndoi. Tareke twambe twire andu kindu kia mbere kia coping kana gia gutuma nigetha ukahotanaga na muturire uyu ni kwamba kumenya uria kurathi na mbere. Wakiri wakora mundu ni murwaru ukamuria we urwarite ko akwira ni ndirirwo ni ndagitari ate ni gukua. Ndagitari amenyire nake ni ugukua. Ndagitari ndangikura ni ugukua. No ndagitari ya mundu ni ugukua. Ndagitari kia gikura ni agukura atiri murimu uyu urwarite uhanona na wahanona ri ungirigitwo na ukenda wike unanona. Kiu ni kindu kia bata muno kumenya niki werwo. Gia gatatu na kindu kia bata muno ni wega muno kwiyuragia atiriri ni ndakinya haha ri niki ngihota gwika muturire-ini wakwa. Ndagitari tucoka kwa haraka taru kuria diet njega kuria tuirio twega na tuirio twega Wambui to kuria nyama tuirio twega ni kuria tuirio taru tuirio twa mukimo tukoragwo twega muno na ni wega mundu kwamba kumenya niki nda yake itajitanaga nakio taru waigua niki nda yake itaiguithanagia nakio ugagithema ukihereherera no karia tuirio twega ona gakima na waria gakima ri ukaria na thukuma no muthu waria thukuma rucio gacenjia ugathie kindu ta spinach kana terere nigetha giateithia ukagia na kindu ta taru kindu twitaga iron na nikio igua tukiuga murire mwega na kunyua njohi na kunyua thigara na miraa na muka na njohi na ndawa cia kulefia icio tutigane nacio completely turicitiagagia mwiri na kindu kingi turi hau ri ni wega kwiciragia mundu akahoyaga na akagana na kindu ta meditation kuhoya na gwicoka ndiye kuga atiriri waikara rimwe ukiuria atiriri ni ngai wa nyumbire kiu nyendagira atia no kainaga karwimbo no gecokanagiriria no gakena no gacoka iria ngai iria akumbite ona rimwe gutuku karora njeta waciroro na cietha kana mweri ukera ngai takai no mbire kindu kiega no ukirora miti na nyamu na nditwiraga andu atiriri ungiona ukiariria nyamu rimwe we murakaruka no tare mukenu rimwe no aragi ona mundu ni aragiria ona rimwe supermarket no kari ni kugura mutukana ngugura mugate kana ngugura ki kwiyariria ti kuru na rimwe nene kanyau ni aragiria kanyoga keraga kanyau hehera haha kana ngui ukamira we ngui ni gukugutha ni uthumburire kana ng'ombe tutiri thina wa kwariria nyamu thina ni ingigucokeria ukigwa ni ya gucokeria watu ariria kanyoga karajiria soka ukariria ukamenya haha hena thina ningi tungikoragwo hindi cio ukiariria no mwaka ugakoragwo rimwe ukibanga maundu maku koguo coping mechanism kana nenda tuhote muturire uyu ni wega tutare indo iria ikumi cingituteithia wa mbere ni kuhoya koguo ugikaraga ukahoya ugacokeria ngai ngatho no kamwira ni wega na reke kwire Wambui kindu kimwe githukagia andu ni ati twenda gucokeria ngai ngatho ria turi akenu gecokagirio ngatho hindi ciothe na hata kuhoya ngai ukamucokeria ngatho no kamwira ni kikira guthumbura na ukahoera family yaku na ukamagweta ritwa wa keri gwika tu exercise tunina nikio na tukira mundu ni mokai mawathie kawoko kanini ona gathi kanitha no gacoka na gukiinuka rugama no gaikara thi wa gatatu ukenda nature kana ukenda kindu kiria ngai yombite kwenda ciana ciaku kwenda muthuri waku kwenda mwana waku na aria murigainie na kwaragia nao nigetha ndugatuike ronire muno kuronire ni minutes ugakoragwo tawicokaniririe na ukaga mundu wa kwaria nake. Haya another way ya turio hau ni wega kuriaga wega uguo twaiga na wagatano karagiria andu na wagatatu na Wambui utinda ucokera ha ne gucokera Wambui utinda mundu etikire tumathina turia wina tu witikire nigetha we itikira wone hari uri na nigetha hote guthina mbere na nigetha tweka uguo ri ngegikara turathimaga no muthenya tugokira tucokeria ngai ngatho tukamcokeria ngatho hwaini na tugathii wira na akorwo wina mathiri ukariha ndi ukariha tiga kuriha nigetha wariha uri gucirwa kwamberwo ringi ukahota guthina mbere na kuruta wira na ngai agakurathima o muthenya uguo ni waigua na gukira uguo ndukananone mundu akihitaringia kirutihirwo ni undu umwe uge uguo ri aca ndukanahuthie murigo uria ungihota gukua tiguo murigo uria njogu ingihota gukua murigo uria nayo njogu ingihota gukua gathungura no kamihitukia ro hau gukira uguo ithothe tutihanaine na ni wega kumenyanirira na kunyitanirira thiini wa thavari ino ya ugima mwega wa mwiri oronginyagia wa meciria njitagwo Wambui wa Muturi. Ugima wa mwiri wimenye witumberie na uikare wega.
uri andu aingi na othe maroiga ati mutu uria uratigia ni mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mutu wa ngima wa Lea ni muhinyu wega na ngima uriaga ukoma pa. Chavaci cia mutu wa ngano wa Lea tiga tu ni hakuhe weru maciara ni chama. Tonya duka kana supermarket hakuhe nawe wetie mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na dokerira Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. Ngorono ya wonjoria ukirehero ni Inoro FM. Amukira ngeithi ciakwa muthikiriria wa Inoro FM na ngunyite ugeni metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Makiria ma arimi 51,000 a macani kuma kaunti-ini cia Embu na Kirinyaga ni matanyitwo kugunika na githomo kigie kugacirithia urimi wao, githomo kiria gigutabanio ihinda-ini ria mieri 6 yukite kuma kuri ruhonge rumwe guku bururi-ini. Githomo kiu kiri na muoroto wa guteithiriria arimi kwandandura meciria mao urimi-ini na niguo ona kumateithiriria kuibaibia king'otore kiria memathagira. Mwandiki witu kaunti-ini ya Embu Anthony Ndwiga ari na uhoro makiria. Muvango uyu wa kuthomithia arimi 51 kuma kaunti cia Embu na Kirinyaga wina muoroto wa gutetheria murimi kwandandukira ni meciria make na kuvota gwika urimi wake niguo na avote kwigira mbeca na gwikira muvukori. Marion Ng'ang'ana uria nike murugamiri munene wa ruvonge rwa Finance ukuvurire augite muvango uramenyeka ta pesa mfukoni wina muoroto wa guteithia murimi kwandandukira na guconya maurimi maria mengi wata kwa kimenyera maria moturigicetie na wabo kwa kivota kumenya ivoto ciake aeta murimi. We recognize through this training we are building the resilience of smallholder farmers and local communities to become self-sufficient but also strengthen the ecosystem health that they very much depend upon for tea production and also production of other basic food crops. Guku arimu a muvango uyu makiuga arimi ni makwa makithomithio gutumira njira cia kiriu ni gutetheria kuongera kilo ciao cia manjani na wabo kuthomithio uria guo mangivota kuria matambece uria cio makwa makigira na gukuvota gukiria miturire yao on how they can farm tea better using regenerative and modern agricultural practices, in how they will be able to better their tea so that they can be able to better their pay, how they can better their financial literacy so that they can, which will apply across all board. Nge reportera kuma kaunti ya Embu bitagwa Anthony Ndwiga. Ngatho muno Anthony. Ngorono ya wonjoria. Nao andu ethi guku bururi-ini ni mathingatitwo gukorwo mari muhari-ini wa mbere kuhimbiria mieke ya mawira na iria ona yumanite na uhimbiria wa nenda cia kiriu ithenya-ini ria gwikuruhanagia na ciiko itari na uguni nenda-ini icio. Niritana rikitio ni anyiti itemi matiganite hindi ya kigomano gia gwicurania ciegie mieke ya mawira kuri andu ethi na kiria kihaririirio ni ruhonge rwa wandikani guku bururi-ini rwa National Employment Authority. This employment summit again has taught us that at some point we sit on tables to decide for young people what they have to do. It is our clarion call for the government that the spirit they held from the International Labour Day, it is still intact towards ratification of the Convention 180 and 190 that will make this sector to be more opportunistic for the young people of the nation. Ngorono ya wonjoria. Ni muthia wa maria tugukuhaririirie metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria guku kwa Inoro FM gakwendithiria hwaini mwega ugithie na mbere na gututhikiriria. Nie njitagwo Sam Njuguna. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Riu kwambiriria ku ucio ni mwana thibitari mwene nyumba ni aretie rent mweri wikona na mushara nduri hakwi kuma we ni ndi thirikari-ini no maundu mandituheire muno ona ndie ngwambiriria ku haya kuguo kwina MyMobi ino ni app ya aruti wira a thirikari tanie na ndurabatara garanta MyMobi niyo maundu mothe ukeheranirio na stress turakurehera MyMobi njira njeru na ya mwanya ya kwigwatira ngombo ya hi na hi kuri aruti wira a thirikari uraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 irio racoka ukariha kuma payslip-ini yaku ya mweri uria urumireire hura *531# o riu wiyandikithie niguo umenye ungiheo ngombo ya mbeca cigana ndurabatara guarantors kana kuihuria maratathi urabatara o kuhura *531# utangikirwo MyMobi chapa bila drama uko sorted.
Halo halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa shoa. Halo halo, hapa Isavara na unasikiza shoa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Shoa kwendeka gutika na gucanjamura o kuria wathie. Shoa Health Thursday. Shoa. Round 3. I encountered revival fire. I sensed a burning bush. Elohim still takes the throne. Great I am, forever will reign. I encountered revival fire. I sensed a burning bush. Elohim still takes the throne. Great I am, forever will reign. I encountered revival fire. I sensed a burning bush. Elohim still takes the throne. Great I am, forever will reign. I saw the barren giving birth. I saw widows shout for joy. Lazarus rose again. Elohim still takes the throne. I saw the barren giving birth. I saw widows shout for joy. Lazarus rose again. Elohim still takes the throne. I encountered revival fire. I sensed a burning bush. Elohim still takes the throne. Great I am, forever will reign. Brethren, I call to you. Let's rekindle, ignite and burn. With Elohim we keep the blaze. He's the King and forever will be. He's the King and forever will be. I encountered revival fire. I sensed a burning bush. Elohim still takes the throne. Great I am, forever will reign. Elohim Adonai Shaddai, Jehovah Jireh, provider and friend. You are the fire in the burning bush. You consume all my trials and fears. Elohim Adonai Shaddai, Jehovah Jireh, provider and friend. You are the fire in the burning bush. You consume all my trials and fears. You consume all my trials and fears. I encountered revival fire. I sensed a burning bush. Elohim still takes the throne. Great I am, forever will reign. We've got a limited time, and fellow is chasing us. Elohim on the other side. Run fast, we cross the sea. I encountered revival fire. I sensed a burning bush. Elohim still takes the throne. Great I am, forever will reign. I encountered revival fire. I sensed a burning bush. Elohim still takes the throne. Great I am, forever will reign. Elohim Aluritago Elohim Anabasa Sylvia Elohim ne kugatia Elohim Ritwa ringi ria Ngai. Oro ritwa ria Ngai Ritagwo atio kuhoya. Nie ndimwitaga Awamuthingu ndoka mbere yaku ringi. Okay. Ni hari maritwa maingi. We ni mwitaga Awamuthingu. Ndimwitaga Awamuthingu. Awa ni gwita mundu ithe. Awamuthingu. Ningi mwitaga Gaturume. Gaturume. Gaturume ka uthingu. Ngai ti Gaturume. Riu ni ritwa riuru muno kuri Ngai. Jesu ni Gaturume. Niwe twitaga ona tukimuinagira. Mukamwira Jesu ni tugu kugocha Jesu Gaturume Ngai. Ngaigo mundo inalo.
umenya ni muhonokuki no muhonoka ni muhonoki riu ruri tugeithanagia riu tuina tugeithania riu mamu anyu akiruina na ni mu PCA ni inaga turumbo tu muno ni ndihoyaga riri ni ndihoyaga along njira ya gaturume but eventually geraga thia okurio ngai njira ni tegeraga no ya turume kenge njira ati gaturume to ria hotire shaitani ndone kumututha aya ni rungu gaithana twarikia kugeithania cia tukutendereza Jesu itugu no kinyo hinge tumaitho kaundu amuno na handa hakuhingura kanua hakuhingura kanua ri muni akahingura go hani takifiriti Jesu itugu kugacha Jesu ayo nawe okowerera Jesu gaturume kagai ni haria gutigira Jesu nawe uthie na mbere Jesu gaturume kagai sawa ni tugu no hinga tumaitho ni tugu kugacha Jesu gaturume kagai ya bado ndagitari karibu tena asante sana ani ukungiria ndagitari ahote gutucokeria ciuria tukinira gaturume atunyithia kinya ndagitari atunyithia ati ndagitari rina kiuria kihake mundu itagwo Jonte wa mbere akauga atiriri yes kiuria giake wa mbere aenda ambe ucokie in parts ina njatu aroiga atiriri kaire tukaregetagwo Njeri gakuma kuria Metumi alright Njeri gwita kagondu very good una kinengerwo mbugu ari andira irio cio tumarute wira riu ndagitari ri mundu gitwe Jonte ekuritie kiuria in parts akoiga atiriri vomiting ni shida ya tumbo is that right yes akoria ole party ya mbere yakirega coka agathie na mbere akauga atiriri if yes what makes one vomit during travels very good kiuria kiega muno twabe tuge no mariri mwiri ni uri mechanism cia guthengia kindu kiuru okorwo ni ringi ni kindu kiingira maniuru ri hakiri ni iri senses kana nerves icio ka maniuru-ini ugathimura na ni ku expel kindu kiu ki maniuru-ini that is right the same thing na gukorora angiko he kindu kia irritate mahuri ri nerves mahuri lining cio ni ri nyamu twitaga cilia ri na ni kugeria kugutha kiria giothe ki hau kiume na force nene equally angiko he kindu kia irritate dad mwire witu ndubitwo menye niki ubitwo ni kumenya kana gwiciria kindu giki ni safe kana ti safe ako ti safe ri hakiri ni hari nyamu twitaga vomiting center na vomiting center ri itumaga signal hari nda eject kiu giokada itindike kiria kinda kiume very true ihingure the lower esophageal sphincter no ihahe kanyama kahingaga wahuna niguo ndukarungurirwo imihingure na ika-inject mwiri ugagia na tari contraction irio cio ciume now they all that's basically no vomiting mechanism yukaga he kindu tita motion sickness niguo uhote gukorwo ndukutahika kana ndukorwo na mathina ri hakiri na ritho na gutu no nginya ikorwo ci in sync tondu itwarane tondu kiria gika ritho ria mbari kona rikahariria hakiri na kuo gutu wira wako ni ku balance ndugeke atia hangigia na defect ya signal indo icio ithatu itirahota kunyitana ri ni motion sickness yukaga ni omiona andu me ngari-ini wanaigua nyamu itagwo sea sickness ukaiga mundu aingira meri kana mundu aingira ndege-ini angiruthiriria kiria gituma mundu uyu ri angihitia hinge maitho ri ringi no atige utahika no kaingi arora nja ri hakiri na gutu na ritho ri itirahota gu coordinate na effect iyo ni motion sickness hakiri citiretekia ati na guthie tuthiete one ritiretekia maitho niguo naguo gutu ri kuria ku maintain ga balance ri na gu spatial awareness ya gukwira hari uri ri gutirahota kumenya kuria turi no ni kuri ndawa tumaheaga
nuthu ithaa ndingĩgĩcigweta marĩtwa nuthu ithaa mbere ya half hour to 1 hour mbere ya gũtravel na heo ndawa icio rĩ andũ acio matitahĩkaga na nĩ tũ encourageaga angĩkorwo mũndũ nĩ arĩ thĩna ũcio rĩ ndakarĩe atana travel heavy food tondũ ona arĩa hũna rĩ andũ acio matahĩkaga narua ndakarĩe mbũi ndakarĩe hũne mbũi aikĩingĩra ngari-inĩ akorwo nĩ mũndũ rĩngĩ nĩ gũsnack nini arĩrĩa kinya kana okorwo ti ũguo harĩ ndawa specifically which is safe very safe angĩnyua nuthu ithaa kana ithaa mbere no cio nathi arorete motion sickness yo nĩ thiraga ũguo gũtahĩka kumaga nda nda na hakiri message ĩroima hakiri ĩrauma hakiri ndarĩ ĩgasense na kaũndũ gatarĩ kega ĩgaikĩria hakiri through the phrenic nerve ĩrĩa ĩtũmaga tũhuhie rĩ na ĩrĩa ĩtũmaga ũtuĩke nda rĩrĩa wona kĩndũ kĩũru rĩ through that nĩ wegeraga na ũkanjia gũtahĩka kĩrĩa gĩtũmaga wone anake magĩka atĩ maigate magĩtahĩka matukania mũratina na kĩma message when I went to the hospital to complain about abdominal pain the results were seen as yeast cell I was given an inserting medicine kwa njia ya uzazi namely akakimita unaitwa clotrimazole clotrimazole pessary UCP na akiuga nginya githimi my question is after starting using the medicine is the discharge supposed to be seen yenye iko na ndio aramaanisha tia SY afu gekera tukanyakanya S1 whatever so what happens mũndũ ũyũ nĩ mũtumia of course athire thibitarĩ agĩcomplain thĩna wa nda na most likely arĩ nda ĩno ya thĩ ĩrĩa twĩtaga the pelvic pain na most likely rĩ pelvic pain so mũndũ angĩũka uge ena thĩna wa nda rĩ most reke tondũ nĩho tũrakĩarĩrĩria rĩ we wĩ mũrigitani ũkoragwo na gwĩciria nĩkĩ kĩu kĩngĩkorwo hau so ndangĩũka wanjie gũcomplain nĩ pelvic pain wanjie gũcaria H pylori nĩ ũrate nĩ ũratukania unless nĩ ũreciria hahota gũkorwo na referred pain specifically mũtumia ũyũ rĩ acekwo njĩra haha nda ya thĩ rĩ wĩ ndagĩtarĩ no agĩrĩirwo nĩ gwĩciria nĩkĩ kĩ hau kĩndũ kĩa mbere ti thũngĩ ukirore mathugumo ufire ni arorirwo njira yo ciari ni undu wa nyungu ya mwana ni ekirwo nyamu twitaga high vaginal swab kuringana na uria arauga na ringi no agicekwo thakame kana akihurwo mbica aekwo high vaginal swab ri ni onekanire na nyamu twitaga yeast ri ni fungi na yeast ni opportunistic infection uguo ni kuga atiriri cietagirira riria kwahitana ni wona ni ta mbea nyau ciora ni ringi ni aranyuite antibiotics rĩngĩ na mũrimũ wa cukari rĩngĩ na ona kuhuthira ta condoms na indo ta icio nĩ gũkũ kana pads icio ti pads ciitagwo tampon icio ona makĩhuthira nĩ kũ predispose infections ta ici agĩa rĩ ndagĩtarĩ amũheire clotrimazole nĩ antifungal aheagwo insert tondũ wamuhe through system rĩ ndĩkũ bioavailability yayo rĩ ndĩgũkorwo ĩnjega ta ĩ hau locally na heo rĩ rĩngĩ nĩ kũ irritate mwĩrĩ na nĩkĩo ũrona akĩgĩa na discharge after pasi with yeast infection rĩ ĩtũmĩtaga cottage cheese discharge nĩ ta iria imata yũka whitish discharge na kaingĩ ndĩcimeraga so kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ atĩ athondekwo acoke arorwo kana nĩ athira agĩcomplain further atĩ ndarĩ aragera rĩ no acokerwo high vaginal swab na no ekwo pap smear arorwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Okay, good evening daktari. My monthly period hazikujangi nikitumia Femiplan. Inaweza kuwa ni shida yote hiyo? Ni shinda na especially nikio gĩatũma uge horo wa family plan. So mũndũ ena thĩna wa another reason rĩrĩa tũraragia horo wa family planning. Reasons imwe iria tũmaga rĩngĩ tũhũthĩre family planning rĩ ni hormonal imbalance. Question is ni aceketwo kana nĩ ohete nda o nĩ ũgwati na mũndũ wothe ũreka family planning kĩndũ kĩrĩa kĩambere agĩrĩirwo nĩ gwĩcaka nĩ kana ena nda kana nĩ pregnant kana ena ihu basically na angĩkorwo enayo ndagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra family planning
to mwana ucio no ataminate yondu wa hormonal problem. Number 2, asinyuite kahinda kaigana, aheirwo niki. It's not normal gukorwo nyuite Femiplan makiria ya ringi mieri iri mieri itatu na period itiroka. No wagirwo kwamba kurorwo niki kiratuma, tondu tugaga mutumia cycle igiri. Mutumia ni ari cycle ya ovary, thito ya matumbi, na mutumia ni ari cycle ya nyungu ya mwana. No mutumia no agie nda atekugia period, tondu itumbi ni riragimara na ni riraririzwo. No akorwo ringi ni aragia period regular na ndohenda, tondu cycle ya ovarian ya uterine kana nyungu ya mwana ri ni normal, no ndara ovulate tondu matumbi mena thina. Ndagitari urauga atiriri mundu no akorwo ni onaga kahinda gake ka mweri, no ndari no hoti wa kuhanda. We see them a lot. Na ni kuri mundu hihi utonaga kahinda ka mweri no ekuhanda kawaida. Urauga atiriri ovarian cycle na menstrual cycle ocio ciere ni kiumbe, gutire mundu itanagwo nongi. Menstrual cycle ri ni ciere cituranirwo. Okay. Na inyitanagirwo atiriri nituge mutumia ri nitukiuga ina na ideal woman ri period ciake ikoragwo cie thiko 28 kuma thiko ya mbere nginya thiko ya 10 uguo 14 ri iyo tumitaga the follicular phase. Follicular phase ri ni haria the FSH follicle stimulating hormone ri irathie kwi ovary ikamira riu ni itumbe turahariria. Itumbe riri turenda riume ri itumbe riria riega, na riria dominant nirio rikaririzwo. Haya, wona ukanyamu ino twitaga the ovulatory phase ni kuma thiko 10 nginya kindu 15 hario hagiranda. Hau ri ni kwihariria rehariria na ovary ndireka atia angiaga kuhanda ri kuma thiko kindu 14 nginya 28 ri tumitaga ritual phase. Na ritual phase ri ni haria wonaga ovary kiria uterine kana nyungu ya mutumia ri ikigirika na gaita thakame. Iyo niyo yake na kwelu irarembuka thingo, irarembuka kuria irahariirie kamuto karia irekirite ri on the endometrial layer ri niko ya release tondu gutire ki no gutire kindu ki mwihoko ta nyungu ya mwana tondu the next month igeterera nekuaga yetereire ituraga na matanya. Ucatha atiriri ingimenya atia ati sperms ni cire na hinya. Color of the sperms eguo mundu ucio aroria. Sperm ni mbegu cia mundurume na mundurume ri no akorwo na ndagitari utwire atiriri by hinya aramaanisha atia kana very true. Now akorwo he kindu kira thina ucio niguo thina uria leading cause ndagika ino ono to Kenya to Gikuyu-ini thi othe fertility ya mundurume irathie declineite. Hinya wa mundurume uria wari kwa 1950s 1970s up to date uthiete ogwite na nikio tukuona population ya mankind igithie to the decline na iguthie thi tondu mirire na mikarire itu indo ni irathi cenjetie. Urauga mahinya ma arume ameka na 1950 na mothe ni ngura ona 1970s hangiuka mundu wa 1950 angiruta wira na ithui ai hatire wira thiko ici. Even hormone level ya arume ya 1950s 1970s na 1980s gukari every so often irathi gwite unfortunately estrogen iria ko na atumia ri irathi ongerereikeire hari arume across na to Kenya ni thi yothe. Wow, it becomes a karire tutira exercise tutira we just no tutira ria healthy. So hinya wa undurume ri kana sperms cia undurume ri ni turoraga parameters na parameter ya mbere ri ni kara kana yagirwo ni gukorwo a grace iko ina thakame ni hematospermia na no nginya twitigire ndigakorwo na infection kana cancer ya muthiori. Na cancer ya muthiori ni yuraga thakame himato mundu ne thia ukaigua ati amakiona ki mwiri ri mbegu ciake irauma na thakame ni ugwati ni hematospermia to some extent about 10% chance no iko eri cancer. So no nginya thia cekwo na gicekwo PSA ni tusekaga volume ya sperms icio githimi githimi yagirwo ni gukwa about 5 ml
na nikio twiraga mundurume ogucekwo ri thiko ithatũ ri nginya thiko ithano matikonane kimwiri niguo accumulate volume iyo ndakeninire nĩ tũcokaga tũgaceka sperm count nayo ti microscope o yothe electronic microscope iyo iroraga tu gucitara tondu mundurume kuri matari ona ki azoospermia niguo tumitaga kuri arume matakinyitie githimo kiria kiagiriire tumetaga oligospermia na riu normospermia ni aria mena ki mena mbegu cia kawaida. Ni turoraga morphology ya mbegu ici mbegu ihiana mugwe sperm ihiana mugwe ni ri kiongo mugwe ni ri ngingo na ni ri muting'oe wa go swim wa kupropel so angĩkorwo mũndũrũme mbegũ ciake itirĩ na kĩongo kĩega na kĩongo kĩa sperm kĩagĩrĩirwo kũhiana mũguĩ nĩ ũndũ wa gũthiĩ nĩ go streamline nĩ kũrĩ ciũkaga na kĩongo gĩturumberu na itirahota gwĩka atĩa gũtherera nĩ kũrĩ itarĩ ngingo na nĩ kũrĩ itarĩ mĩting'oe nĩ tũroraga kĩndũ gĩtagwo motility sperms ici rĩ nĩ irathiĩ kuri ciuka cie nguo kuri cieka agglutination ni gutegana ikaremwo ni guthi kuri irathi kwa agglutinate thini wa kihitahitano ikanyitana ni to ria twathiaga gutugiteng'era kana andu mategana makagwa atiriri ihe nyingi ikiura ri kiria gitai na ihenya ri gikanyita ungiurire ni kwa agglutinate nani ingira me yau akire muiguite thigari gioka kuingira gwa ikombe amrena kuiganira murango muringi tondu andu teli maguthikumira murango-ini mahingane muri atatu muhingane na mutirathi ni kuri ingi twitaga nĩ irathiĩ kũrĩ imwe nĩ mĩguĩ yarekio nĩ gũthiĩ biũ kũrĩ ingĩ itarĩ kũrĩa ithiaga na kũrĩ ingĩ icokaga ribathi ĩkwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ Thĩka ĩgacoka Nairobi so we look all those kĩrĩa na mũndũ akiuga hinya rĩ tũroraga maũndũ mau rĩu tũmeraga atĩrĩrĩ akorwo wĩna bata na hinya wa mbegũ ciaku rĩ then harĩ maũndũ wĩkaga one ũrĩe healthy we mwene niwe ukudetermine ura hinya absolutely na nikio gwiraga muthungu ni mugi bleeding hard yake ri ndume ria rende ciarage ri igagwo ta kingi wewe mutumia ukihikira kana we muiritu mwina muthuri ukienda kugia ciana ri muige ta kingi are kuona arumarumeto indo twega arie wega tigana na stress akome nake atige njohi atige thigara atige gutuika nwe nyama choma na guko aramenya ihirire ku na agitige na hiki na atige na to ne kumurehera mirimu yonaga mirimu ona kwenire ona ungi ni aguthira ni aguka moko matheri onaga kumenwo ya kuinuka uguo ni araingira mehia waingiro tarwa so na kuki exercise by the way exercise ri ni iteithagia quality ya sperms iria mundu egũkorwo nayo gukoma kwaga toro ni guthukagia mbegu period kwaga gukoma akanyotoka mundurume utakomaga agokira nogokete ri mbegu ciake ti quality njega so maundu mau mothe woneka ri ni eguteithiriria at least hinya wa mbegu ciake. Okay, thank you ndagitari ni natucokeria ciuria wega muno. Thank you. Ho turaigua gukeno na Njeri ni aracanjamuka muno igwe racokia ona nginya Mbũgua aroiga ni egucoka gukugana muno. Oh, thank you. Kwao ni kuria gwitagwo riri gwitha nduma-ini ni nduma-ini nyanduma mathomete muno Mbũgua ni ndiraneirwo ndihitire ni gutigire atuike kindu moko-ini mega muno na Njeri ndiramuthomithia moko-ini mega guthera tu akĩigana-inĩ ona Mbũina nĩ marika macio rĩu kĩrĩa gũcemania nakĩo rĩ nĩ gũkũmwo one ũguo rĩu ndagĩtarĩ amba ũrũgame ũguo nĩ tondũ nĩ twenda gũkũririkanio rĩngĩ ndeto cia kĩndũ gĩtagwo ACT Awards
nĩ heo cia gũkenerera andũ a Kenya arĩa makoretwo makinyita itemi harĩ gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Wĩcirie ũhoro wĩgiĩ gwaka kĩndũ gĩgwĩtwo terraces and gabions. Wĩcirie ũhoro wĩgiĩ kũhĩtana na ng'aragu ũndũ ũmwe na kĩguũ. Wĩcirie ũhoro wĩgiĩ gũthaitĩra tĩri kumana na gũthambio nginyagia hĩndĩ ya kwagĩa mbura nene. Wĩcirie ũhoro wĩgiĩ kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa kana chemical iria ithũkangagia marĩa matũrigicĩirie. Wĩcirie ũhoro wa ũhandi wa mĩtĩ. Mau nĩ gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ mũno marĩa marakũngũĩrwo thĩinĩ wa ikereka rĩa mwaka ũyũ rĩa ACT Awards. ACT Awards nĩ kuga Africa Champion of Trees Awards. Rĩu ngĩkorwo we mwene ona kana hihi wĩna mũndũ ũĩ ũkoretwo akĩnyita itemi harĩ gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie, nĩ wega ũmwandĩkithie. Ũkũmwandĩkithia kũhĩtũkĩra www.africachampionoftreesawards.org www.africachampionoftreesawards.org. Wandĩkithie mũndũ ũcio thĩinĩ wa kategori ona to mũndũ wika ona nginyagia kĩndũ gĩgwĩtwo gĩkundi ona kana hihi corporate kana kambuni ona kana NGO kana ministry ya thirikari, state corporation ona kana thirikari ya county. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ na kategori nyingĩ mũno kũrutia cia andũ kĩũmbe, cia ikundi, cia corporate kana kambuni, cia NGOs, cia kĩndũ gĩgwĩtwo thirikari cia county, cia state corporations kana ministry cia gĩthirikari, gatagatĩ ka nginyagia lifetime achievement awards. Icio ciothe andĩkithia mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo ũgĩmenya kana ũgĩcirĩria nĩ akoretwo akĩruta wĩra mũnene harĩ gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Ũkũmwandĩkithia atĩa kũhĩtũkĩra www.africachampionoftreesawards.org. Kũrĩa kwa ACT Awards tũrakũririkania atĩ we act today for a greener tomorrow. Atiriri afitha mihang'o ĩno mwino ya kũrora mĩgũnda ya kahũa nĩ yake nĩ ya bata mũno. Tarĩu rũraya nĩ magathĩkĩte watho ũretwo European Union Deforestation Regulation EUDR. Marenda kahũa gothe gakorwo karĩ gatheru, gatigakorwo karĩmĩtwo mĩtitũ-inĩ ĩrĩa ĩthũkangĩtio na gakorwo kandĩkithĩtio ũrĩa gũbatiĩ. Macio mothe mangĩaga no tũthũkie thoko nene mũno ya kahũa gaitũ. Makiria ma gĩcunjĩ kĩa 55 gĩa kahũa kendagio rũraya na gakarehera bũrũri makiria ma ciringi bilioni 90 harĩ mwaka. Nĩ ndanyita rĩu. Bas, twanyitanĩra nĩ tũkũgitĩra thoko itũ, tũgĩe na thogora mwega na tũgitĩra bũthi witũ. Mũrĩmi ririkana atĩ EUDR ti thũ yaku, nĩ njĩra ya kũgitĩra thoko na marĩa matũrigicĩirie. Nĩ tũnyitanĩre harĩ kũgitĩra thoko ya kahũa gaitũ. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ thirikari ya Kenya kũgerera rũhonge rwa ũrĩmi na irio nĩruo AFA. Tuna dakika 12 itigaire mbere ya thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ. Thĩinĩ wa dakika ici 12 nĩ wega ngĩkwĩre atĩ we ũrĩmaga kahũa gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũrĩ na ndũmĩrĩri yaku ũrareherwo. We ũkoragwo ũkĩrĩma kahũa gũkũ bũrũri-inĩ, wĩna ndũmĩrĩri yaku ũreheirwo ya kuma kũrĩa kwa European Union. European Union nĩ ngwatanĩro ya mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Europe. Nĩ tondũ nĩ mahĩtũkĩtie watho mwerũ. Watho ũyũ mwerũ ũretwo European Union Deforestation Regulation. Ucio nĩ watho wa kuga atĩa? Nĩ watho wa kuga atĩ nĩ marenda gwĩka geomapping. Geomap nĩ kuga atĩa ningĩ? Hau nĩ wega ngũtarĩrie wegega. Nĩ atĩrĩrĩ, kwambĩrĩria mwaka wa 2021 tarĩki 1 Januari 2021 tarĩki 1 Januari nĩ kwahĩtũkirio watho nĩ mabũrũri marĩa makoragwo gĩtarũ-inĩ kĩa Europe wa kuga atĩ kahũa karĩa marĩgũraga kuma gũkũ Kenya, gatagatĩ ka indo ingĩ nyingĩ iria magũraga kuma itarũ-inĩ ingĩ, gatagatĩ wacio nĩ ta cocoa, palm oil, rava, soya, ona nginyagia ngũ, iria indo icio ciothe iria marĩgũraga kuma itarũ-inĩ ingĩ itirĩkoragwo atĩ cigethetwo kuma kũndũ kĩmũtugo kũratũraga arĩ mĩtitũ. Kwa mũhiano gũgatherio mũtitũ ta kũrĩa gwĩtagwo Gatũndũ, gũgatherio mũtitũ gũkahandwo kahũa. Kahũa kau kũngĩkinya atĩ mĩtitũ ĩrĩa yatheririo kuma 2021 tarĩki 1 Januari, kahũa kau gatigwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa thoko cia gĩtarũ kĩa Europe. Hĩndĩ ĩno nĩ itanya-inĩ rĩa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie.
thirikari cia county thothaiti iria twendagiria kahua ona nginyagia ministry ya urimi ni iratuikania matura-ini ma gwitu ciothe iratuikania igeka geomapping ikiringithania mbica cia kuma 2020 December 31st gucoka na kou na mbica cia kuma mweri imwe 2021 January guka na guku nigetha kuria kimutugo kwari mititu kuma December 31st ya 2020 na gutheretio umuthi uyu gugatuika ati riu ni kuhanditwo kahua kau gatikae kwendio thiini wa thoko cia gitaru kia Europe. Na watho tukuigua twagutuhinyiriria ni tondu no tukoiga ehe guku ni migunda-ini gwitu, ehe guku tugwika uria tukwenda. Nona ningi thoko ya kahua tutikire nayo guku bururi-ini, twinayo no nwega kirara thoko gicunji kia 55 hari 100 gia kahua gothe ga Kenya kendagio thoko-ini cia Europe gagithondeka ciringi bilioni 90 o mwaka. Ni undu wa gitumi kiu mawatho mangi ta mayo na twaigua hihi ta mekurara no tukamarumirira nigetha tuhote guthie na mbere na kwendia kahua gaitu thiini wa thoko cia kima thiini wa thoko cia kima bururi. Ni undu wa gitumi kiu maabitha thirikari cia county, maabitha ministry ya urimi ona nginyagia maabitha thiini wa thothaiti kuria twendagia kahua maya gutuikania gwitu migunda-ini mageka geomapping ni wega tumanyite ogeni na tureke meke toguo niguo na ithuĩ tutikae kũraria thoko itu ya kahua ya gĩtarũ kia Europe. Ndũmĩrĩri ĩno ũrareherwo nĩ thirikari ya Kenya ĩrĩ ngwatanĩro na thirikari cia county ũndũ ũmwe na ministry ya ũrĩmi. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Thirikari iroiga nĩ kwambĩka mĩũngũrũrio ya kũhĩtana na arĩa megwatĩire mĩcinga mũgarũ na watho. Aikari a Gatundu ya Rugongo kwambĩrĩria mũtaratara wa gũcenjia rĩtwa rĩa gĩcigo kĩu gĩtuĩke Chania. Au nĩ gũcokera aikari a gĩcigo gĩa Gatundu ya Rugongo rĩu nĩ mambĩkĩte mũtaratara wa gũcenjia rĩtwa rĩa gĩcigo kĩu makĩenda gũgĩtaga Chania. Tabarĩri nĩ ũtaũku ũmũthĩ tũkũmũrĩka wĩitangi wa mbeca thĩinĩ wa thirikari. Amacio na mangĩ maingĩ nĩ Inooro hwaĩ-inĩ thaa ĩmwe mothe na Fidelis Ng'ang'a. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ ya thogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Tauro o yothe no nginya turore ngora nĩ ĩrĩkũ. Amu kũrĩ tauro itigaga mũndũ na mbutha, rĩu ndĩraria ũhoro wa mwĩrĩ ũyũ ũngĩ. Ũgathiaga ũgekora nĩ wagethera nĩ wethamba no wehaka maguta no mburi ũronũra ngothi-inĩ yaku. Angĩkorwo yo nĩwe gũkenirie wathiĩ thoko rĩ, kana wagũra wakora nĩ hana ũguo rĩ, ndũreke tauro ĩyo yambe ĩhũrwo ĩkĩũmithagio kinya hĩndĩ ĩrĩa mburi icio igakorwo igĩtiga gũkorwo irĩ ho, igatiga gũtigwo ngothi-inĩ yaku, ukarigaga nĩ thĩna ũrĩkũ wĩnaguo wa ngothi. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Harĩ tuna ndagĩka ta ithathatũ itigaire mbere ya thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ atĩrĩ ndagĩtarĩ. Mũirĩtu wĩtagwo Jane rĩ, auga atĩrĩrĩ, habari zenu, mimi naitwa Jane. Nasikianga kufanya vitu mbaya. Hadi sitaki kukaa karibu na panga ama kisu. Je, daktari, hiyo inaweza kuwa ni shida? Nĩ thĩna na especially ũcio nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ thibitarĩ as soon as possible. Nĩ mũrimũ ũcio enaguo rĩ, nĩ mũrimũ ũngĩthondekeka. Mĩrimũ ya meciria nĩ tugire nĩ yongererekete na yongererekete even kũrĩ arume na kũrĩ atumia. Ũyũ mũtumia ũyũ nĩ concerning tondũ ũngĩkenda gwĩka rĩrĩa rĩrĩa tũrona andũ mena thĩna wa meciria rĩ, kĩũria kĩrĩa prime twambaga kũũria rĩrĩ, kana nĩ araigua suicidal ideation, homicidal ideation, kũigua gũtihia kana kwĩruta muoyo kana gũtihia kana andũ arĩa angĩ. Tuha ũyũ most likely this lady is depressed. Among us nĩ thũraga rĩrĩ kuga diagnosis kana mũrimũ ũrĩa naguo wa meciria tondũ clearly mũrimũ wa meciria rĩ ũgaidagwo nĩ cluster of symptoms na tũhũthagĩra ibuku twĩtaga DMS
DMS4 DMS5 rĩu Diagnostic Statistic Manual ibuku rĩu nĩrĩo rĩkoragwo rĩgĩka atĩa but ena thĩna wa meciria thĩna ũyũ nĩ kũigua araigua tegĩka ũru kana rĩngĩ angĩruta muoyo na aga gũcunga rĩ whenever there comes ideation attempt nĩ ĩkagwo nĩ athiĩ thibitarĩ nĩ athiĩ erethere ndagĩtarĩ nĩ ekuonwo nĩ either counselor nĩ ekuonwo nginya no aheo ndawa ikũmũthengeria mũrimũ ũcio to mũrimũ ũcio aũrigice no gũthũka ũgũthiĩ nĩ ũgũthiĩ mũthũkĩire ĩyo it's a very very critical sign na nĩ mũndũ ũrearia koguo nĩ mũndũ ũkũhona ndagĩtarĩ nĩ ngoretwo ngĩongithia no na ningĩ nĩndĩratigithirie kana nĩ tondũ nĩndĩraimba nyondo mũno ngũragia atĩrĩrĩ bataire gwĩka atĩa nĩ abataire nĩ gũkorwo so idea rĩrĩ kuongithia mũciari ena nda rĩ aciara rĩ the first month kana wiki cia mbere rĩ clearly akoragwo akiongithia nĩ ũndũ wa hormones oxytocin na prolactin now after mweri rĩ rĩu nĩ psychological nĩ demand na supply ya iria iringana na ũrĩa mwana aronga mwana akĩria rĩngĩ mwaka rĩ atumia aingĩ nĩ mageragia na nĩ wagĩrĩirwo kuongithia mwaka up to about a year after 1 year rĩ mwana ũcio no akorirwo rĩu nĩ kũbond kana rĩngĩ nĩ kũbond nĩ tondũ gakĩhutia mwaka nĩ kararũmarũmwo wega mwĩrĩ wao ko rĩu wĩrĩ ndĩ to nginya ũrirae na nyina now mũtumia atigithia rĩ mwĩrĩ no ũkorwo ũkĩproduce na iria rĩ no ĩkoragwo nyondo-inĩ na aingĩ meciragia tondũ ndatigithia nyanjie kwĩka atĩa ku express ĩgũthiĩ na mbere ũrĩa ĩreka atĩa nĩ kũrĩ ndawa mĩthemba ĩrĩ idea rĩ tũmaheaga na ndawa ici kĩrĩa ciĩkaga rĩ ciĩraga rĩu nyondo ĩtige kũproduce iria nĩ ũguo ũhoro wa iria nĩweka atĩa no igana although atumia aingĩ matinindaga tondũ wa switch off hakiri rĩ mwĩrĩ nĩ switchaga off ku produce by the way kuongithia is your state of mind mutumia angĩciara igue ndekuongithia nyondo itirutaga kĩndũ atĩrĩ ndagĩtarĩ hĩndĩ ĩrĩa ũroiga atumia acio nĩ maheagwo ndawa matige nĩgetha mahiũkie that's the thing ĩyo nĩkĩo kiugo no cio ndawa iria iheagwo mũndũ hihi angĩkuithia akanage kanini mũno very nĩcio exactly nĩcio icio nĩ mĩthemba ĩrĩ na ithiaga no akĩheagwo whatever choice ĩrĩa ndagĩtarĩ agũ choose na ithiaga kahiũkia iria rĩu rĩgatiga kuma kwa angĩkorwo nĩ aragiĩka nĩ one ndagĩtarĩ nĩ ekũheo ndawa ĩyo ekũmĩnyua thikũ nini mwĩrĩ ũmenyere ndagĩtarĩ twĩre atĩrĩrĩ na mathaa maitũ nĩ ta mathirire rĩu homa ya ũtukũ rĩ yumaga kũ na ĩkagwo atĩa homa nĩ gĩkũyũ na maũndũ maya to mokĩre na mũthũngũ nĩkĩo tũkoragwo na thĩna rĩ nĩ kũrĩ homa mĩthemba mĩingĩ one homa to homa na nĩkĩo wega mũno ũgĩthiĩ thibitarĩ na gũtiga gwĩthondeka ndagĩtarĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkũria ndariri ciĩha brief rĩrĩ to time nĩ ĩragĩthia nĩtũkuga nĩ kũrĩ homa ya maniũrũ ĩyo tũmĩtaga rhinitis nĩ kũrĩ homa ya haha forehead ho wanarwara homa watu kũinamĩra ũkĩigua ta mũtwe ũgwetũka ĩyo nĩ sinusitis nĩ kũrĩ homa ya mũmero kũigua mũndũ akiuga nĩ kũigua araigua kaũndũ mũmero gũturwo nĩ mũmero pharyngitis nĩ kũrĩ homa ũiguaga mũndũ araria na kĩhoya araria ta atarahota kwaria nĩ laryngitis nĩ kũrĩ homa ingĩ ta epiglottitis iria rĩu ingĩkinya handũ mũmero rĩ mũndũ ũcio no akue luckily nĩ ũndũ immunization icio nĩ ithirĩte now ũngĩkorwo na homa ĩrathũka ũtukũ rĩ kaingĩ ĩyo ti homa ĩyo kaingĩ nĩ allergy allergy nĩkĩ tondũ kũrĩ ũrĩrĩ either mũndũ ũrĩa mwĩnake nĩ arahũthĩra perfumes mũno nyũmba nĩ ĩraheha mũno rĩngĩ mũndũ ũyũ atinda mũgũnda kana atinda handũ hena dust handũ hena pollen one akamĩrehe rĩngĩ wata gũkora nyũmba nĩ tũigaga tũmat tũrĩa twa bedroom nĩ tũraiga mold kana nyũngĩ na rumu ĩyo rĩ ndĩ na ventilation nyingĩ nĩ ĩragĩa na mold rũthingo-inĩ so wega nĩ kwamba kũrora rĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ kĩratũma to thĩna tiwe thĩna nĩ harĩ ũrĩ na mwĩrĩ ũgeka atĩa so ni most likely ni allergy kana ni kindu kiragia mwiri utuku no muthenya ri wokira ri torahuhia riera ria guku Ngai atuhete ri kiundu ki mwiri ukariganirwo. Thank you ndagitari muno no atucokeria wega na gwiciria ona kiumia giki kingi tuguthie na mbere na ciuria no nyingi tutanahota gucokia tutinda tindike tuona kana tugucoka ciokie ciuria cia muthikiriria riu kiuga horo ni wega uhe muthikiriria namba yaku nundu wa kiuria kiria kuigua hi ni ekwendete gukuria na njira imwe kwa imwe nigetha tugicoke tumagare. Thank you nyambe njokie ngatho ni kunjita ringi na especially kuri muthikiriria wakorwo agituthikiriria
na ndirikanie muthikiriria thibitari itu St Peter and Anne Medical Center muthenya wa kiumia Sunday mweri 14 twikuria Dewberry St Andrews ACK Church tukiana urigitani utari marihi na magaburia we agakiyumiria mundu ungienda gutunyita again thibitari itu kana ungienda gutuona kana uturia kiuria thibitari itu itagwo St Peter and Anne Medical Center Rwaka. At this point twi haria Kahigo, although nitugikora tukimove. Namba itu ya thimu ikoragwo 0722 150 620 0722 150 620 na nituko Facebook St Peter and Anne Medical Center. Thank you muno dagitari. Asante sana. Uthiena thayo nitokena ne gukuona. Odumwe. Thank you. Yes. Mututhige mundu itu. Ithu atiri undu ngi no tucokirie ngatho muno kuri we muthikiriria Ngai nitugacemania muthenya wa rucio njita gukarwimbo mukurino ndi wa mutumia umwe wa koroterwo ciana ni kwihangira. Have a good evening. Ni na njitagwo Njuguna wa Wairimu ukigera mahinda mega. Bye bye. Inoro FM. Where you know necessity ya utugino tana. Inoro ene inoro. Osiwa de inoro do tuhagia to you. Isiti budini ole akore no toe. Inoro ene inoro. Osiwa de inoro do tuhagia to you. Inoro hoaine. Thirikari kuga ni kwambika mugururio wa kuhitana na aria megwateire mishinga mugaru na watho. Aikaria Gatundu ya Rugongo kwambiriria mutaratara wa gucenjia ritwa ria gicigo kiu gituike Chania na tabarira-ini ya utauku tukumurika uitangi wa mbeca thiini wa thirikari. Tunapunguza pesa ya travel ya all government departments and all sectors. Tutapunguza by 50%. Extending an olive branch to all those who have illegal firearms to surrender immediately to the next police station and hand over their firearms to the government, to the police. Tumesaini MOU na law firm kuhakikisha kwamba all cases involving bodabodas, they will be handled free of charge. Bodaboda hatatoa kitu. Sisi kama organization will make sure that wewe ile haki yako ambayo unatafuta pale kwa barabara umeipata. Hĩndĩ yothe kwagĩa na Gatundu South, Gatundu North ndirĩ hĩndĩ ĩkinyagĩrwo nĩ ũteithio. Ona rĩrĩa makinya nĩ mekũhutia Gatundu North, no kũrengagwo na bara icio ikarũgama. Amukira ngethi ciakwa mathaini maya mega ma hwaini ngunyite ogeni metha-ini itu ya mohoro ni mohoro maitha riri ria thaa imwe. Fidelis Wang'ang'a. Wakiri Matthew Chalombobu akuire kumana na nguraro njuru cia rithathi na kura thakame kuringana na uthuthuria uria wekirwo mwiri-ini wake ni muthurimi wa thirikari Dr. Johansen Oduor. Na Oduor ahithuritie ati wakiri Chalo arathirwo rithathi maita 8 akuhiriirio ni amugeri ngero. Na rithathi igere ni cionekanire mwiri-ini wake. Wakiri uyu arathirwo ni ekinai aria mari nduthi-ini hwaini wa muthi wa keri barabara-ini ya Magadi mwena wa Karen guku Nairobi. So we finished the postmortem of the late Wakili, and upon having examined the body, we found that Wakili was shot a total of 8 times, and with most of the gunshot coming from the right side of the body. We were able to recover 2 bullets, which have been given to the investigating officer for ballistic purposes. There's a lot of bleeding because there was a injury to the neck vessels. There was also injury to the spine. So these injuries were severe enough to cause death. There was severe injuries, which you saw spinal injury and neck injuries, and there's also a lot of bleeding. Ihinda-inĩ rĩu thirikari ugĩte nĩ kwambĩka mũngũrũrio wa kũhĩtana na andũ arĩa megwateire mĩcinga mũgarũ na watho. Na nĩ mũkana ũrutirwo nĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri Kipchumba Murkomen
akimoria makorwo makineana matharaita maya kuri ceceni cia borithi iria imakuhĩrĩirie. Ihinda-inĩ rĩu minista ũyũ augĩte maobitha a ũthuthuria DCI nĩ marĩkĩtie gũtacũkia makinya harĩ ũthuthuria wa ngero ĩrĩa ĩratũngirio wokiri ũcio ekwaragia hĩndĩ ya gĩikaro na honge cia ũgitĩri kaunti-inĩ ya Migori. Those who are carrying out, who have illegal firearms are going to be profiled. There will be targeted operations. They will be summoned. They will be sought individually. Extending and olive branch to all those who have illegal firearms to surrender immediately to the next police station and hand over their firearms to the government, to the police. Rĩu tũgũkĩre riboti ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrongoreria tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na ona thengia ya mũtongoria wa bũrũri William Ruto kwĩranĩra kũnyihia mahũthĩro thirikari-inĩ. Riboti ya mũthũrimi wa bajeti ĩrahithũririe ndari cia kũmakania. Riboti ĩno ya Margaret Nyakango ĩronanĩtie atĩ wabici ya mũtongoria wa bũrũri yahũthĩrire mũigana wa ciringi mirioni 2.2 o mũthenya harĩ gũcabithia maratathi mwaka mũthiru. Na nĩ riboti ithiĩte na mbere kuonania kĩgĩna gĩa ciringi birioni 1 kĩahũthĩkire kũrĩha atari a president. Nĩ ũitangi ũthiĩte na mbere na kũrutwo mahĩtia torĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ mwena wa gĩcũa-inĩ Francis Madi. Tunapunguza pesa ya travel ya all government departments and all sectors. Tutapunguza by 50%. Wabici ya mũtongoria wa bũrũri yahũthĩrire ciringi mirioni 2 o mũthenya thĩinĩ wa ũtungata wa gũcabithia maratathi mwaka mũthiru wa gĩthirikari. Ũũ nĩ kũringana na riboti ya wabici ya mũrũgamĩrĩri wa bajeti thirikari-inĩ nĩwe Margaret Nyakango. Motungata maya ma gũcabithia maroneka mongererekete thutha wa ageni kũingĩha thingira-inĩ wa iregi na kũrĩa kandi cia kũmanyita ũgeni ciĩrĩkanaga ciagũrirwo na maratathi ma goro. Harĩ bajeti ya ciringi birioni 4.6 cia nyũmba ya Harambee, milioni 816 ciatũmĩkire gũcabithia maratathi. Riboti ĩno oho yonanĩtie wabici ĩno yahũthĩrire ciringi birioni 1 harĩ atari a mũtongoria wa bũrũri arĩa kũroneka rĩu makinyĩte atari 20. I still see elements of too much foreign travel. And in a sense, what that means is that we are encroaching on those resources that we should be using for development. Oho wabici ĩno nĩ yahũthĩrire ciringi birioni 1.9 harĩ maũndũ megiĩ wathani na mĩbango na ciringi milioni 765 cigĩtũmĩka maũndũ-inĩ megiĩ gũkinyanĩria ũtongoria. Ciringi milioni 62 ciahũthĩrirwo nĩ ũndũ wa motungata ma mataro gatagatĩ ga Kenya na Sudan ya mũhuro, milioni 46 cikĩhũthĩrwo harĩ hinya wa tha na milioni 450 ikĩhũthĩka motungata-inĩ ma ũtari wa kũhũrana na itoi. Wabici ĩno oho nĩ yahũthĩrire ciringi milioni 97 motungata-inĩ ma ũtari wa maũndũ megiĩ wonjoria na milioni 150 igĩtũmĩka ũtari-inĩ wa mĩtaratara ya kwambĩka mawatho, nacio milioni 251 cikĩhũthĩrwo nĩ kamĩtĩ cia ũthũrimi. The disbursements were made very well, but when you look at the deliverables, they were not commensurate to the funds that had been disbursed. Riboti ĩno ya Nyakango oho nĩ yonanirie atĩ thingira-inĩ wa iregi Nairobi wahũthĩrire ciringi milioni 399 gwĩka repair cia nyũmba ĩyo, wĩra ũcio gũkinyĩria rĩu ũrĩ gĩcunjĩ-inĩ kĩa 66 ũgĩtanywo kũrĩkĩrĩra mwaka wa 2027. Waki ũyũ wa thingira wa iregi gũkinyĩria rĩu ũhũthĩrĩte ciringi birioni 1.17 kuma rĩrĩa wambĩrĩirie. Kĩũria kĩnene nĩ tondũ mũtongoria wa bũrũri anaiguĩka akiuga nĩ kũnyihanyihia ũhũthĩri mũru wa mbeca thirikari-inĩ kaĩ ahunjagia maĩ akanyua ndibei. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Na kĩũria kĩu gĩa Francis Madi nĩkĩo tũgũkorwo tũkĩũrania hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tukĩmũrĩka ithabu kana ndari icio cirakorirwo cikĩrutwo nĩ mũthũrimi wa mathabu, na nĩ ndari cia kũmakania ikĩonania ũhũthĩri mũnene mũno wa mbeca thĩinĩ wa thirikari na mũno makĩria wabici-inĩ ya president mwaka ũcio mũthiru. Ndeto ĩrĩa ĩroneka ĩrĩ mũgarũ na mĩario ya president ĩrĩa eranĩire atĩ nĩ ekũnyihia ũitangi thĩinĩ wa thirikari. Nĩtũgũkorwo tũkĩmũrĩka ndeto ĩno nĩguo tũranie nĩkĩ hihi kĩngĩkorwo kĩrarĩa kĩgina, no twende ona kũmenya kuma kũrĩ we
mbeca ici we ni uciguite hari uri tondu thirikari no ikorwo irahuthira mbeca nyingi no gakorwo ni urakinyirwo ni motungata kana ni urakorwo ukikinyirwo ni tabarira ta icio iragitabania matura-ini cia kuhura andu njeki we ni wiguite effect kana ni urakinyirwo ni uritu wa mbeca icio reke tukorwo tukiaraniria wona twarika thiini wa tabarira-ini ya utauku ende turio ciegie uhuthiri wa mbeca nake muthuthuri wa mathabu ma utumiri wa mbeca cia muingi Nancy Gathungu acakaite kwaga gukinyanirio kwa mendekithia ma riboti iria wobici yake iheanaga kuri honge cia githirikari. Augite no gicunjĩ kia 21% kia mendekithia maya makoretwo magikinyanirio maya mangi magiteanirio na gucungira uitangi wa mbeca cia muingi ekwaragia ari mwena wa Embu toria turamenyithio ni mwandiki witũ Anthony Ndwiga akiri vingo ya ikongona ria kuvingo kwa visia uji wa gitero kia irathro muthuthuri wa mathabu ma muingi Nancy Gathungu arauga no gicunjĩ kia 21 vaigana kia mawendekithia ma ofisi yake makuvitana kwa mathabu ma utumiri nayo wa mbeca cia muingi rumagerua wanakana kurungwa. I must say it was quite disappointing that the results indicated that 79% of audit recommendations were not fully implemented. That's dismal performance. Only 21% has been implemented. Onae wa Gathungu arauga wanario kuthundwa kwa ofisi ya muthuthuri wa mathabu ma utumiri wa mbeca cia muingi ni undu wagirite wigiririku na gicunjĩ kinene thiini wa ofisi cia muingi uku akienda ofisi ino gutumirwo waro ni gutigirira ati niratetheria bonge cia thirikari ni gukurunga utumiri wa mbeca cia muingi. That the public can benefit from effective service delivery and there can be improved transparency, accountability, and good governance. And with implementation of recommendations, we will be this will enable us build stronger systems, deliver better services, and most importantly, sustain the trust of citizens, because we need the trust of citizens. Mwena wake ngavana wa Embu Nike Sisimbalire akiuga mavitia maria monekanaga vingo ya uthuthuri wa mathabu mativati kwa maevo anko aruti awira ni kwa maina wigiririku. Some of the issues that end up in this parliamentary oversight committees ought not to get there if we do our work during the audit process. Mbarire wavu akiuga wanario uthuthuri wa mathabu ma utumiri wa mbeca cia muingi ni utetheretie makiria kaunti ya Embu gukinyantheria uvuthiri na utumiri wa mbeca waro muingi ya kwacukite kaunti rino has really helped us to turn around our county in terms of financial management. It also works at ensuring you improve on the services that we offer. We run better, we manage our money better, we are more efficient. Wavombarire akiandikithia maavitha a mbutu ya mbirarũ cia bũrũri gũkwanio maravua kandarathi itiganĩte cia mirandi ya bũrũri ikuona marakwa maina wĩigĩrĩrĩku na nĩ mavata gũkinyanĩria na gũtũmĩra mbeca cia muingi waro. Because the defense is never talked about, they are never appreciated. That in fact, one of the most efficient institutions in our country is the Department of Defense. Nge reportera kuma kaunti ya Embu Mbitagu Anthony Ndwiga. Haya, ucio nake ni muthurimi wa mathabu ma utumiri wa mbeca cia muingi hau kabere tuguiguite nake muthurimi wa budget no the maracakaya gukorwo mendekithia matikinyanagirio no uhuthiri muru wa mbeca ni tukorwo tukimurika ndeto yo na kinyi ende tukihugukira ingi ni ati mihango ya gucenjia gicigo kia ubunge gia Gatundu ya Rugongo ritwa ni ambikirwo umuthi na gikaro gia kuoya mawoni ma muingi itura-ini ria Kamwangi. Mihango ino igutongoragio ni obitha wa kamiti ya IEBC na mubunge wa gicigo kiu aikari maugite uyu ni undu matuire manyoteire amutabarira nyingi cia uthii wa na mbere ikoretwo igitwarwo gicigo-ini gia Gatundu ya muhuro o na cikaga gukorwo igikinya gicigo-ini kiu gigitigwo na thutha. Mwandiki witũ Erwa Mwangi no ri na riboti ino. Muthia gikaro gia kungania maoni ma muingi niguo gucenjia gicigo kia bunge gia Gatundu ya Rugongo ritwa niguo itwo Chania constituency riu ni gitafanitio undu uria aikari maugite ni maraunyita mbaru. Hindira yothe kwagia na Gatundu South, Gatundu North ndiri hindi kinyagirwo ni uteithio. Ona riria makinya ni mekuhutia Gatundu North no kurengagwo na furaico ikarugama nituothenete thiini wa Kang'o hindira mahutia
mahutirie makirugamia nituronire hindi ya ninge mararingire marakinya handu hetagwo ruburi marathondekaga ruburi maikuruka mararenga bara ninge marakinyia hau ithuĩ tukoretwo na thĩna mũno wa barabara. Maugĩte gĩcigo gĩkĩ gĩtũire thutha mũtabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere citwaragwo Gatũndũ ya mũhuro, honge nyingĩ cia thirikari cigĩbinga tabarĩra ingĩ kũrehwo cikiuga atĩ mawabici marĩa marendekana me Gatũndũ matagũthutũkania. Especially ũkoraga mũndũ ĩmwe na agakoe no ũkaigua Gĩtuamba ward ũgĩ hau Kĩandanda ũkaigua Gĩthobokoria kana kũ na ũhoro ũcio nĩ ũrehaga confusion mũno. Nĩ mĩhang'o ĩrĩa ĩtongoretio nĩ abithaa mũnene wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka Gatũndũ ya rũgongo na mũmbunge Njoroge Kũrũria ũrĩa ugĩte atĩ rĩtwa rĩrĩ rĩbatiĩ gũcenjio gũgĩkinya mwaka ũyũ ũngĩ. Gatũndũ yatũrirwo maita merĩ, Gatũndũ North na South, twaheo constituency ciaheirwo motungata ma mũingĩ na nĩ ũndũ wa ũguo no nginya twĩikarie koguo twatuirwo constituency nĩtwagimarire nĩtũkorwo na rĩtwa ritũ nĩgetha tũhote gwĩtia indo citũ kuma gwĩ thirikari, nayo thirikari ĩtige gũtũma indo Gatũndũ South ĩkauga yatũma Gatũndũ yothe. Nĩ kĩeha kĩnene mũno gũkorwo atĩ nĩ tũkoretwo na president mĩaka 10 wa Gatũndũ South na agakorwo onake agĩtwara maendeleo ma bara na agĩtwara maendeleo ma mathomo ma college ma university nĩ ariganĩirwo nĩ gũtũma Gatũndũ North. Kũrũria thiĩte na mbere na kuuga atĩ ona mĩhaka ya wadi ciothe 4 cia Gatũndũ nĩ ĩkũrũngwo werũ mũgarũ na ũrĩa ĩrĩ kwa ihinda rĩrĩ nĩguo kweheria moritũ ma ũheani wa motungata. ABC ĩcenjie mĩhaka itũ tondũ mĩhaka itũ yekĩrĩtwo kũrũmĩrĩra ũteti andũ arĩa marĩ kuo tene mũndũ ekĩra kũringana na ũrĩa mĩhaka ĩkũmũteithia we mwenewe ahĩtũke gĩthurano. Nĩ mwahĩtũkia Ngai wakwa mũrathime. Ngiribotera ceceni ya kwĩna Inooro FM niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Atwarithia a nduthi cia boda boda gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ maiguanĩire kũnyitanĩra na honge cia kĩũgitĩri kwĩtana na ciĩko cioha gũkũ wa mĩtugo na mĩtino ya barabara. Nĩ kũrũmĩrĩra wongerereku wa ciĩko iria atwarithia aya makoretwo magĩcina ngari iria ciakuruhana nao mĩtino-inĩ na gĩikaro-inĩ na komanda wa gũkũ borithi gũkũ Nairobi rĩu atwarithia aya marendekana kwĩyandĩkithia ikundi-inĩ iria irĩ maramataga. Jathani Kamau nĩ aratarĩria. Thutha wa kuorotwo kuma na kugereka kwa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri hamwe na cia gũcina ngari thutha wa mĩtino, atwarithia boda boda nĩ matabanirie gĩikaro na maabitha a borithi gũkũ Nairobi. Thĩinĩ wa gĩikaro kĩu kamanda wa borithi wa Nairobi George Sada nĩ akomithĩtie ciĩko cia atwarithia boda boda gũcina ngari, akĩmoria mahege honge cia ũgitĩri mweke wa gũtabania ũthuthuria gũkũ, nake mwĩkĩrĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩa atwarithia nduthi kĩa BAK Kevin Mubadi akĩruta mũkana mũhiũ. Kama gari itachomwa area yako na nyinyi ndio watu wenye wanasimamia area, kutakuwa na crackdown ya kushika each and everyone mwenye ako hapo, ndio mtutolee nani wamechoma hiyo gari, na kama wewe utapatikana ulichoma gari ya wenyewe utaenda jela, familia yako ikilipa ile gari, kwa sababu tumerelax for so long, so tumeacha ma criminals wanaanza kufanya vitu ambazo hazieleweki katika society. Maugĩte ũregeru kũrũmĩrĩra mawatho ma nduthi nĩ kũgũcũngĩire kina kũingĩrĩra rũhonge rũu. Imetuathiri zaidi manake sasa hata sahi watoto wetu, mtoto hawezi jivunia baba yake anaendeza bike, manake ni aibu kwake. Kama makosa imetokewa inatatuliwa na serikali. Hufai kwenda kushika kitu ya mtu haribu. Registration inaanza na we'll start by mapping out the stages. After that we roll out the registration. Make sure you are registered. If you will not be registered, my friend, pack your things and leave the boda sector. Thĩinĩ wa gĩikaro kĩu nĩ mekĩranĩire ngirimiti na mawakiri arĩa marĩ marũgamagĩrĩra rĩrĩa magĩa na cira igoti-inĩ. Tumesaini MOU na law firm kuhakikisha kwamba all cases involving bodabodas, they will be handled free of charge. Bodaboda hatatoa kitu. Sisi kama organization will make sure that wewe ile haki yako ambayo unatafuta pale kwa barabara umeipata. Rĩu atwarithia a nduthi nĩ morĩte ũnyitanĩri mwega na borithi nĩguo gũtigĩrĩra mawatho na mĩtaratara ya barabara nĩ ĩrarũmĩrĩrwo. Kila area ikuwe na reflector yake, na umesikia basic traffic commander amesema tutakuwa na pia number plate ya kila county. Inakuja county, for example kama county ya Nairobi 47, inakuja na sub county na inakuja mpaka na stage. Sasa ku identify member of public, ku identify. Kũringana na Dagĩtarĩ Fred Koching, kamanda wa borithi ya trafiki bũrũri-inĩ, augĩte atwarithia boda boda 242 nĩo makuĩte gũkũ Nairobi mwaka ũyũ kuma na mĩtino ya barabara. Na solution ni kwamba we are rolling out the registration and making sure that everybody, if you are operating in an area, take responsibility of your area to make sure that the people that are surrounds you ni watu unajua na wanafuata maadili. Ningĩ andũ arĩa boda boda ciao ikoretwo cinyitĩtwo ceceni-inĩ cia borithi nĩ morĩtio gũcigĩra ta ũrĩa mũgathe William Ruto athanĩte. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Mohoro kĩmũrũtio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ.
Riu reke tumenye ni mariku meyumiritie Laikipia County. Amwe a ikaria matura ma Muhonia na Ngurunga Laikipia irathiro ni makaire atongoria guku kumarehera thitima makiuga wagi wacio ni uhotometie mihango yao ya oro muthenya. Ithuĩ ko tutezekaga muno ni oro ukuni mwaki wa thitima nginyona ciana ni ciaga guthoma tondu thitima egekirwo kairia kanini kuringana na thomere yokite. Ni tungihoya muturehere thitima tondu ciana gukona itithomaga koguo ni hoya tungihoya muturehere thitima. Maugite makaite ni wagi wacio kuona matura maria mariganite namo mari na thitima. No andu aria me rugongo rwakwa aduta takrimani aduta 500 kana 1000 matiri mwaki gutiri thitima mari mona madura mahoyaga horo wa thitima na matiri maciona no thitima ikijere kona mugunda na mundu ucio hau ni banare ona thitima. Deto Kimurutio de county ya Laikipia jitagwo Githui wa Wairimo. Riu reke tumenye uria guikaire Uasin Gishu County. Aikari amwe a kaunti ya Uasin Gishu na marathie na mbere kuria thirikari ya kaunti ino guthondeka mitaro ya kuhitukia mai muciini munene wa Eldoret niguo utige kwaraha riria kuri na mbura nene. Marauga ati wagi wa mitaro iyo ni utwaragira kwaraha muno makiria hindi ya mbura nene teria iraurite muthenya wa ira kuria barabara nyingi irahingikite no amwe makiuga ati ni marahingire biacara ciao kumana na kwaraha. Riu ukithitaria Naivas hau andu nginya matora makuagwo ni andu na kurugio ni tuturo riu nginya hau mai mau na kuria munyaka moka makahora hau na tondu riu kiria drainage ne hinganu riu mai magiraga iguru wa ramu andu nginya kuhituka hau ningi no thina. Kulingana na mvua kubwa imetuathiri, ilisimamisha kazi zetu jana. Jumaji ilikuwa mingi, hakuna vile mtu ungeza kufanya kazi. Ritana rerikitio ororire thirikari ya kaunti ino ithiete na mbere kuruta kiriko gya gutangikira thina ucio. Kuma kaunti ya Uasin Gishu jetagwo Salome Murugi. Riu reke tuhungure kaunti ya Kirinyaga. Atiganirio matigatuike ora matwikaga ni mwingi uria uvuthagira barabara ya kuma mwena wa Ndiruru kuguthie mwena wa Kiombo oba mwena kuma mwena wa Kiombo guthie nginyagia mwena wa Ndiruru thiini wa wandi ino ya Tevere ugitariria gikeno kinene kia uthuthu wa gukorwo barabara ino ni ambiririe gukorwo igikirwo rami. Ni mucoki gatimo ni kwa binguka Kiombo ni kwa mnyanya ciumaga igatwaro Nairobi kana igatwaro kuri gutwaro. Mugite barabara ni gukorwo iri uteithio munene kwa mwingi wa matura maya makoragwo makirima na njira nene guku makiuria thirikari itigatiganirie barabara ino nginyagia ikorwo ikirika. Barabara ya Ndinduku yathira ni tuguteithika tondu nginya ona mithiire ni kubutha ni turibota kuthi Kiombo tutekugiika tondu barabara ira thuku muno na ni iratugia muno nundu wa ndaka. Lelo akwitu kuma Ndinduku ku Ichombo waseugwa twitha twatana nundu tukaenda Chombo nesa na tuithiuka tute uthina twilelo ni tukakina nzia ina lami undu tumangulo bani tuthete na twitha twekwa nesa na ndikatie wekati undu ni tukeio mukia mwambecia miradi na muitie la kati. Ngirivotera Ndeto Kimurutio kuma thiini wa itura ria Ndiruru Mwea kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi. Riu ni tuigire kaunti ya Naikuru. Oriri ruhonge rwa ukui wa bodaboda ruthiete na mbere na gukora bururi-ini. Atwarithia a bodaboda kuma thitĩnji-inĩ mwanya mwanya mwena wa Moro maugite ni mekĩrĩire mĩtaratara ya gutigirira kuri na mawatho o thitĩnji-inĩ ciothe nĩguo gutigirira atwarithia othe a bodaboda mari na mitugo mirũngĩrĩru. Tũngiona mundu ni arenda kujiunga na ithuĩ hena mawatho maria tuhuthagira twita andu a nduthi. No nginya twambe turore we mitugo yaku umite ku wikaga atia na nduthi o woka nayo no nginya register. Haha no nginya oko ni irima tare ritu kindu kiene wona mundu ni atiga kindu ni kuwa tuaga tukaiga. Na riu mundu angiagarara mitaratara iyo kana aumeja wa maundu maria mahitukitio mundu ucio ni agirwo makinya na agakorwo agikio nja wa gikundi kana hihi agakihurwo faini. Maugite matuire matua ma kugathika mawatho maya kumana na wongerereku wa uhuthiri muru wa nduthi ta wici, makiuga mawatho maya ni mamateithĩtie na njĩra nene harĩ gutigirira atwarithia othe a bodaboda matirakuruhania na maundu maria ni mugaru wa watho. Ndeto Kimurutio kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Macio nĩ mũtongo kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro Kimurutio kaunti-inĩ citũ. Asante na nitwacokia ngatho muno makiria kuri andikitwa mohoro
ni undu wa gutuceria matura-ini ngurani na twagikorwo tukimenya maria mangi magitinda muthenya wa umuthi. Riu thaa imwe irugitie ndagika 25 na ni ihinda riega muno muno makiria tukorwo tukirika tabarira-ini ya utauku hwaini wa umuthi. Uma na waragania wa ndeto tabarira-ini ya utauku. Na hwaini wa umuthi tugukorwo tukimurika ndeto egie muhuthirire wa mbeca ni honge cia thirikari, na nitui thirikari ikimathaga mbeca cia kuma magoti maria turengagwo, ona ninge kuma ngombo na kuma mbeca ingi iria igithukumaga kuhitukira maundu matiganite. Na he riboti irarutitwo ni muthurimi wa budget mutumia gwitwo Margaret Nyakango. Na hihi nyambe ngumenyithie wira wa muthurimi wa budget ni gutigirira ati budget iria thirikari nene na thirikari cia county undu umwe na honge ciothe cia thirikari ciakorwo ikineana ni wabici yake niyo ihitukagia mbeca iria ikuneanwo hari kurugamirira budget icio, na to kuneana mbeca tu no ithiaga na mbere na gutigirira ati mbeca icio ni ciatumika kuringana na maundu maria cirathirirwo. Na uguo ni wabici ikoretwo muharine wa mbere hari gutigirira kuri na waragania hari uhuthiri wa mbeca, ona ningi mbeca ni ciakorwo cikierekerio tabarira-ini iria irarongoreirio. Kuri na wabici ingi ya mutumia o ungi na ino nayo ikoragwo igithurima uria thirikari irahuthire mbeca itagwo Auditor General irugamirirwo ni Madam Gathungu. Ino nayo itigagirira ati mbeca iria ciarekereirio kuma wabici ya muthurimi wa budget ni ciahuthikire uria ciagiriire hatari na guitanga kana hatari na kurutwa cierekerio haria citagiriire gukorwo cikierekerio. Uguo ni wabici irutithanagia wira hamwe na nigetha gutigirira kuri na waragania na gutigirira ati mbeca cia muingi ni cia gikorwo igitumika na njira iria ikiagiriire na njira ya waragania. Na wabici ino ya budget ni wabici ni rakorirwo ya ruta riboti, na ni riboti ya uria thirikari yakorirwo ikihuthira mbeca mwaka muthiru wa kigina. Na ni riboti irakionania ta hihi kungikorwo kwari na uitangi kana kwerekeria mbeca maundu-ini maria matagiriire kana uhuthiri muru wa mbeca honge-ini imwe na imwe. Na Margaret Nyakango riboti-ini yake ona ni arakorirwo akiorota ministry ya kigina kana treasury ni kuhitukia mbeca iria citari thiini wa budget. No nyambe nguthererie ngwire ati watho ni witikiritie thirikari hihi inginyitwo ni kaundu ka hinahi no ikorwo ikihuthira mbeca cigukira iria hitukitio thiini wa budget, no ikoragwo ciikirirwo gicunjĩ gĩa 10 harĩ 100 kia budget. Uguo itigakire gicunjĩ kia 10 harĩ 100 kia budget kungituika hihi kwina undu wa hinahi woka, kwina hihi kaundu karabatara gutangikirwo. No riu riboti-ini yake ri Nyakango akauga treasury ni yahuthirire kigina kinene muno muno ikihuthira kawatho kau getikagiria mahuthire mbeca makiria iria cietikiritie, tondu ciringi bilioni 77 nicio cirakorirwo cikierekerio mutaratara-ini ucio wa maundu ma hinahi kana maundu hihi matakoretwo makioneka riria budget ya kiandikagwo. No riu kiuria kiria kinene kireorio tiri ni maundu mariku hihi macio ma hinahi marakorirwo magitangikirwo ni kigina kinene na njira iyo. Na mbeca ingi ikoretwo igituma andu mende gukorwo magikirira nganja uhuthiri wacio ni ithabu riria twakorirwo tukiheo ni wabici ya Madam Nyakango, tondu ni atuheire breakdown ya o wabici. Na no nyende turongorerie muno ino ya president, tondu kuringana na ithabu riria rirakorirwo rikirutwo ni turerirwo kigina gia ciringi bilioni 1 ni kiahuthikire kuriha kana kurugamirira atari a president. Na ni aingi o wega tureragwo no ni mathiete riu ni marakinya 20. Toguo tu motungata mangi ta magucabithia maratathi twekirwo ithabu tukerwo ati ciringi milioni 2 nicio ciahuthikaga oro muthenya. Tugacoka tukerwo ati
kuri na mbeca ingĩ cia hũthĩkaga harĩ gũtigĩrĩra atĩ motungata nĩ marathiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kũnyita ageni, ũgeni kũrĩa State House nĩ tũĩ nĩ gũkoretwo gũkĩamũkĩra ageni aingĩ mũno na mĩhĩrĩga ĩtiganĩte, ũhoro wa kũrani wabici, mĩbango, ũhoro wa gũtigĩrĩra maũndũ marĩa mothe marabatarania hihi gũtangĩkĩra maũndũ macio mothe nĩ makorwo magĩkinyanĩra, na ithabu rĩu rĩekwo rĩgakorwo rĩ ithabu rĩnene mũno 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 makĩria. Noguo riboti-inĩ yake rĩ, arakorwo akiuga mbeca icio nĩ irahũthĩka gũkĩra iria ciarongoreirio thĩinĩ wa budget, na onokorwo Treasury yahũthĩrire watho ũrĩa wĩtĩkĩrĩtie makorwo magĩtĩkĩrio kũruta mbeca makĩria kuma thebu ya thirikari, mbeca icio itironeka ta ciakorirwo ikĩrongoreria maũndũ mena bata ũguo. Ĩyo nĩ riboti ya mũthũrimi wa budget, na niyo ngwenda tũkorwo tũgĩikia kabirũ hwainĩ wa ũmũthĩ, na nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya hihi we wĩ harĩa ũrĩrĩ wĩ itũra-inĩ rĩaku. Nĩ tũkoretwo tũkĩona thirikari ĩgĩtwarithia na mbere tabarĩra ta cia empowerment. Tokorwo hihi nĩ ũraigua ũrugarĩ wa kĩgĩna gĩkĩ kĩratuĩka kĩrahũthĩka, hihi tabarĩra kũu matũra-inĩ nĩ ikoretwo igĩkinyanĩra, waya gũkorwo hihi nĩ ũrona kũrĩa mbeca ici irerekerio, tondũ no tũkorwo tũrathoma riboti ya mũthũrimi wa budget haha, no hihi kũrĩa matũra-inĩ tabarĩra icio nĩ irakinyanĩra, na ũgakorwo we wĩ mũrĩhi wa igoti igĩgũkinyĩra na njĩra ĩgwete, na ĩyo nĩyo ndeto ngwenda tũkorwo tũkĩaranĩria hwainĩ wa ũmũthĩ. Ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ya Ũtaũku. Na itanahe kanya ageni arĩa ndĩna ũhoro-inĩ wa ũmũthĩ, na nĩgetha matũteithie gũtaũkĩrwo hihi nĩ ũhũthĩri ũyũ wa mbeca na kũrĩa hihi mbeca ici ibatiĩ gũkorwo ikĩerekerio, kethome ndũmĩrĩri cigana na iria ũndũmĩire kũhĩtũkĩra SMS ya 22989, nyambĩrĩrie na ĩno ya William Wainaina, na nĩ ndaihu. Arauga, hi Fidelis, kwangu mimi especially as a university student right now, naona kwamba pesa zinatumika visivyo sana. For instance, muthenya wa ira ruhonge rwa kana ngwatanĩro ya arutani a ma university UASU nĩraheanire mũkana wa thikũ 7 arutani makorwo magĩthiĩ mũgomo nĩ ũndũ wa gũkorwo matarĩhĩtwo. Agakĩũria atĩrĩrĩ, na githĩ mathomo matigũkorwo makĩhinyĩrĩrĩka na njĩra nene mũno makĩria, kaĩ mbeca cikĩrĩkũ angĩkorwo citirerekerio maũndũ-inĩ ta maya? Ekũmĩandĩkĩte na gĩthũngũ nĩ nda translate nĩgetha tũmĩigue ithuothe. Na ririkana tũrario tũkĩririkanaga mwaka mũthiru kana mwaka ũcio ũngĩ kũrũmĩrĩra mĩgomo ya mbeũ njĩthĩ ya Gen Z, na angĩkorwo he ũndũ ũmwe watindĩkaga mbeũ njĩthĩ gũkorwo magĩthiĩ barabara na magĩteta nĩ ũhoro ũcio wa ũitangi wa mbeca, corruption na ũhũthĩri mũru kana mwĩonanio wa atongoria harĩ ũhũthĩri-inĩ wa mbeca. Na nĩ ngũririkana rĩrĩa president etire gĩikaro na ambunge arĩa mamũnyitaga mbaru na arĩa mahĩtũkirie ndereti ya kĩgĩna ĩrĩa yarehete thĩna mũno, ũndũ wa mbere augire thirikari nĩ kũrenga mahũthĩro mayo, na akĩanĩrĩra kũrengwo kwa mahũthĩro ma obici ya president, obici ya mũnini wa president hĩndĩ ĩyo Rigathĩ wa Gachagua na honge ingĩ nyingĩ. No rĩu ndikĩ ũrĩa gwĩcokete gũgathiĩ thutha ũyũ. Gĩtaũ Magogo, niĩ ndirona atĩ nĩ hinya ungumania gũthira Kenya tondũ cigũthua ndongoria kaitikinyagĩra nyeki. Thirikari yanyita mũndũ ungumanĩtie akohwo na agataho, ũcio nake nĩ Mũthũi wa Wainaina. Thirikari no mbeca ĩrahũthĩra na maũndũ matarĩ ma bata. John Mũthoga kuma kĩa Mathari Gĩthumu na nyina wa Thua Gĩithike. Haya, nake mũndũ wĩ haha ũgwĩtwo ũyũ aretwo Gĩthĩnji wa Thumani kuma Shehe Mathera. Haya, ũhoro wa kũramata thirikari ĩtige kũhũthĩra mbeca ũru nĩ mũrĩithi wa Nderitu Laikipia West kũrĩa Mũnyũ. Ũitangi wa mbeca nĩ national disaster. Imagine ndege gũthiĩ Ethiopia ĩrarĩhĩirwo mirioni 12 handũ-inĩ ha 180,000. Ũcio nĩ Mũthe Mwangi Njogo kũrĩa Tetu Nyĩrĩ. Thirikari no mbeca ĩrahũthĩra maũndũ marĩa matarakorwo magĩtũguna. Haya, nĩ ngatho, nĩ ndaigua ndũmĩrĩri cianyu na nĩ ndacigua wega. Rĩu rĩ, ngwenda tũkorwo tũkĩaranĩria
na andũ arĩa makĩrĩ na ũigĩrĩrĩki wa mbere gũthondeka watho, tondũ nĩo mathondekaga watho ambunge wĩgiĩ ũrĩa hihi mbeca igũtũmĩka, na to ũguo tu mena ũigĩrĩrĩki mũnene mũno wa oversight kana gũthũrima ũrĩa thirikari ĩrahũthĩra mbeca, na hihi angĩkorwo hena gathĩna magakorwo makĩmiugĩrĩria, na nĩgetha tũmenye hihi hena mbunge mamũrĩkaga ũhũthĩri wa mbeca thĩinĩ wa thirikari nene, na maseneta nao makĩrĩ na ũhũthĩri kũrĩa kaunti, na ndĩna ciothe nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya hihi hena makinya mangĩkinyũkio kũngĩtuĩka kana kũngĩkinya atĩ thirikari nĩ ĩroneka ĩkĩerekeria kĩgĩna na kũrĩa ĩtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩerekeria. Reke nyite ũgeni Johnson Mũrĩithi na nĩgetha atũrehere, twĩna mũnyaka mũno hwainĩ wa ũmũthĩ tondũ twĩna mũmbunge wa kũrĩa Naivasha Jane Kĩhara, na tũrĩ ona seneta wa kũrĩa Kĩrĩnyaga Kamau wa Mũrango, na nĩgetha tũigue woni wao ndeto-inĩ ĩno ĩrĩ yothe. Karibu sana Mũrĩithi, na ũtũmenyithanie na aheshimu acio. Nenda kunyitana njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Federation kuma studio mwena wa Nairobi, na autogwa akorwo gĩtarĩria mũthenya wa mũthuri na seneta wa kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩwe James Kamau Mũrango, o vamwe na mũmbunge wa Naivasha nĩwe Jane Kĩhara. Karibuni na mũkorwo mũgĩtarĩria bũrũri. Controller wa budget nĩwe Margaret Nyakango arakorwo akiuga thirikari nĩkoretwo ĩkĩhũthĩra mbeca cia mũingĩ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, na makĩria thirikari ĩno yanyu ya Kenya Kwanza. Mungiuga atĩa? Ũndũ wa mbere ndingĩenda kũnyita mbaru mĩario ya control budget ya kuga atĩ mbia cia mũingĩ nĩ irakorwo igĩtũmĩka ũru na igakorwo ikĩiywo nĩ ũhoro wa matondu. No ngĩrora thĩinĩ wa atumia arĩa mũrĩa akoretwo Nancy Karuthungu Auditor General na mũndũ ũgwĩtwo Margaret Nyakango, nĩ atumia amwe arĩa marũgamĩte na Kenya mũno, na no njuge nĩ atumia amwe arĩa atheru, na ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩrakaria mũno thirikari nene na ũkathakaria nginya mangavana, na nĩkĩo igua maita maingĩ makorwo magĩũkĩrĩrwo mũno. Niĩ ta Jane wa Kĩhara kuma Naivasha, mũmbunge wa gũkũ Naivasha, niĩ ndĩ mũndũ ũmwe ũkoretwo na ihoru mũno nĩ mĩaka ĩyo ĩtatũ ya president witũ, na njugaga ũguo tondũ nĩ ndarĩ hakuhĩ mũno agĩka campaign. Weciragia nĩ mũndũ ũrĩthikagĩrĩria, ta rĩu controller of budget aikarĩte agĩtwĩraga kũrĩa mbeca irorĩra, no naruta riboti icio rĩ, no gũthoma na tũkamenya no gũtirĩ ũndũ wĩkagwo ũhoro wa nyamũ icio. Mbunge yagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa nĩgetha mbeca cia mũingĩ itigakorwo ikĩhũthĩka na njĩra ĩyo ĩtagĩrĩire? Andũ aya magĩrĩire gwĩtĩkia atĩ ona mangĩkĩiya mbia thirikari-inĩ nĩ magacoka moke magũre mũingĩ ũmĩkĩrie kura, na nĩkĩo tũkiuga rĩmwe mbia cioka gũkũ ono kĩbano nĩ mũmbunge kana andũ cioe kana mangabana tono mbia ciaku iria ciyĩtwo, na ngacoka ngenda kwĩra arĩa meiyaga atĩrĩrĩ, ũmũthĩ no makorwo makia mangĩrĩ maraiya tũramenya maminista nginya mararutire ciana irathomagĩra Nairobi rĩu irathomera London, no ngwenda kũmera atĩrĩrĩ, mwĩi wa ndawa Ngai nĩ akinyaga bandũ akamũbe mũrimũ nĩketha akanyua akabũthĩra mbia iria cia ndawa ciĩgũre na cinyarwe. Andũ arĩa mabataire gũkĩmũrora nĩ ithuĩ twĩ parliament nayo rĩ nĩamĩkĩrire mũhuko, rĩu gũtirĩ ũndũ mangĩmwĩra. Ona arĩa marĩ mwena ũrĩa metagwo opposition nĩwe ĩkoragwo ĩrĩ ya kũrora ũrĩa thirikari ĩreka, rĩu marĩaga hamwe. Mũrona ona Raila ndarĩ mũcemania angĩka Raila atarĩho. Aruti a thirikari magĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩ rĩrĩa makorwo makĩnyitĩkana na mahĩtia maya ma gũkorwo makĩhũthĩra obici na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire o vamwe na wĩitangĩki wa mbeca. Nĩ thirikari itarĩ mĩbango, priority iria arĩ nacio ciothe ũrĩa atuĩrie nĩgetha tũmũthure aciĩkire upside down. Wĩra ũrĩa rĩu atigĩirwo nĩ wa gwĩtangatha tũreka niĩ ndĩrenda gwĩka tondũ President Ruto gũikara thĩ kiumia kĩgima obici arute wĩra, gwĩciria ũcio nĩ ũhoro ũngĩmũthumbũra mũno. Thirikari ĩkoragwo na andũ mĩthemba ĩrĩ, eya arĩa akũrũ biũ arĩa meiyaga mũno matinyitagwo, eya acio nĩ kuma bagũgĩtĩo na magatigĩrĩrwo tondũ makĩna mbeca cia gũtũmĩra na nĩ mamenyaga nĩ mekũthiĩ mabakane kũrĩa mekũbota kũbakana, no ũngĩrora tũmei tũrĩa tũnini nĩ tũnyitagwo. Ta rĩu ũngĩrora mũno na eya arĩa mobaga mũno magoti-inĩ maitũ nĩ eya ngũkũ, no eya arĩa makoragwo meiyĩte nginya mĩoyo itũ nĩ ũndũ wa kũiya ndawa cia thibitarĩ, makĩiya mbeca cia maũndũ arĩa makorwo magĩteithia yuthi itũ, acio gũtĩ kobo mobagwo. Ndĩkĩrĩria program ĩno ya ũtaũku, bũrũri ũyũ nĩ ũranda maũndũ maingĩ na makĩria ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo, mabarabara na mbeca irathiĩ na mbere na gũitangwo. Mungiuga atĩa? Etheirio ũgakoraga mũthĩni ũrĩa wagĩrĩirio
agitengera kiroko gutakite akithi kuruta wira irio gitonga kiria kiarire mbia cia muingi gikirikia nikiarwarire sukari nakio ni gutengera kiratengera niketha kinyibio ritu kwoguo andu mothe acio ngaito ni muiganania makaigananio kiroko maramukaga mothe thaa 11 cia kiroko umwe akethe irio uria ungethi akanyibiri iria arite tondu ngai ni muiganania njuge bururi wa Kenya bare ukinyite twathurire muthuri president na riu thirikari iria ikuo irite nginya irio cia aria mamekirie kura ona muthuri angikara muno mucii ni aria agirio cia ciana na koguo ure ndingira eikaria Kenya atiriri muthuri ni ikarire mucii muno niambirie kuriria cia ciana bingo ni riu akenya matuitua koguo riria tureka maundu amwe tacio kana atongore magiro ni gwiciria muno boro wa rucio mamenyage riria uima na mbia cia cukuru no guo renda kuthondeka ciana nyingi ite mawira ciana igucoka no irienda kuria ciana no irienda gukorwo ina family igacoka ciaga wike igatumaga igacoka itume wage ukome kuria tukinyite ndeke no murithi andu aria maingi thiini wa bururi uyu aria matongu matirakoma ni undu athini matikomete ni undu wa ngaragu koguo akora tuna bururi utarakoma ni undu muthini akiaga gukoma ni undu wa ngaragu na kio gitonga kiraga kimeitho tondu gigwiciria muthini abota guka gugikora kuria gikomete utuku akiethe irio ugakoraga muthini uria wagire irio agitengera kiroko gutakite akithi kuruta wira ethe irio gitonga kiria kiarire mbia cia muingi gikirikia nikiarwarire sukari nakio ni gutengera kiratengera niketha kinyibio ritu. Asante sana Fidelis Wang'ang'ano wakaigwa muthenya wa muthenya na seneta wa kaunti ya Kirinyaga ndo James Kamau Murango o vamwe na mumbunge wa Naivasha niwe Jane Kihara regucokeria mwarongo ya studio mwena wa Nairobi njitagwo Johnson Muriithi. Asante ni gatho Johnson Muriithi na nitwakiigwa aheshimi wacio seneta Murango ndaigua kiuga mbeca cia muingi ni ironeka kuri na kahoro iratonya na ni kahoro hihi gakierekeirio handu hana nake mheshimiwa Jane Kihara aria hi makibati gukorwo makimurika thirikari akauga aingi a aruna ake ni makoretwo magikitio muhuko noguo matire no hoti wa gukorwo makiruta wira wao wa oversight kuri thirikari na ndikio riu he gukinya hau mwananchi afatie gukorwo akirora mwena uriku reke tuigwe kuma kwi mwananchi ucio na nigetha tumenye nake riu gwakinya hau ri ni arore nako tukunyitania na Robert Wamaina na nigetha atunyitanie na muri wa biashara kuria na muikari wa kuria na Ikuru tumenye hihi ni maiguite effect ya urugari wa gutwika ati ona wonjuri wa bururi ni atwika ni ukurite ni kuratwika ati kuri mbeca iratwarwo matura-ini hihi ni maiguite urugari wa mbeca ici. Karibu sana Robert na ugitunyitithanie na Madam Miriam Mwihaki. Nĩ ngatho Fidelis Wang'ang'ana toguo watariria hwaine wa umuthi hurite kambi guku gatagati ka mucii wa Naikuru ndiri no mwe wa huri biashara guku hihi tombe tumuhe kanya gaka etamburukie thiini wa metha eno ya utauku hwaine uyu wa umuthi. Uhoro wa Robert ni njitagwo Miriam Mwihaki muikari wa Naikuru na muhuri biashara wa Naikuru. Itukirika andu ndereti-ini ya umuthi ni tuonete muthurimi wa mathabu ma thirikari gukerekana ofisi ya area nene bururi-ini kana executive office ya mutongoria wa bururi mwaka ucio muthiru wa kigeni irahuthiraga milioni 2 o muthenya hari gucabithia maratathi. Woni waku ni uriku wigie ndeto eno? Ndeto iyo woni wakwa Mr. Robert gucabithia na milioni 2 o muthenya ucio hakwa ni nguna tari witangi wa mbeca ucio ni witangi munene wa mbeca. Ukiuga ni witangi wa mbeca ni tuonete maundu maria thirikari ikireire mamwe magikorwo ni makuhuthira mbeca na gikiro kinene. Maundu maya ma uhuthiri uyu wa mbeca mukiruku urahutia atia wihokeku kana we mwene kiumbe kwihoka thirikari no tongoria uria wikuo? Witangiki wa mbeca ri ni uthii tugakora mukenya wa kawaida no rahinyiririka tondu ko ni ta mbeca ta icio iratumirwo na njira iyo atukaigwa ngira ta munene ni atumira ndege milioni 10 na kindu kumagara handu na gucoka. Mbeca icio ni citu ithui ahuria biashara mundu ngi ni mwandike handu nyaratinio mbeca igoti nene muno naratinio mbeca na mundu ana ngina mwana cukuru no na
cukuru yo mwana ucio arathomera ni uraigua ona gutiri na mbeca mundu gwitwo Robert. Reke njuge Mukenya wa kawaida ni ahinyiririkite muno ni itangikuu wa mbeca tondu kurona ni ona kwina ngina ungumania. Tukiaragia icio ciĩgiĩ ungumania ni tuonete ni wahutia uhoro wa thabarĩ cia mutongoria wa bũrũri na ni turakionire ica ikuhĩrĩra irakĩrwo irahuthirire milioni 12. Ona kwina matenda maingĩ magikoretwo kuo, kwina project kana tabarĩra cianjĩrĩirio ni thirikari ona gũkũ Naikuru hihi no tugikorwo turi ona cigana ona kana ungumania. Gatagata-inĩ ka maũndũ macio nĩ kũhihi kũrĩ na wĩitangi mũnene ũngĩgweta? Wĩitangi wa mbeca nĩ wonekete na njĩra ĩmwe nene mũno Mr. Robert. Niĩ ta mũikari wa Naikuru niĩ nĩ ngoragwo njũĩ nĩ tũkoragwo na kĩwanja kĩa ndege kĩhingũragwo haha Haranet na nĩ kwarĩ gĩthondekwo na nĩ ũhoro ũcio nĩ wathirire na ũhoro ũcio ũgĩthira. Ĩno nĩ bara ya haha, mũnene ũcio wa president nĩwe William Ruto nĩwe wokire na akiuga bara ĩno ya kuma haha Mau Summit gũthiĩ Rironi o we akĩranĩra akiuga bara ĩno nĩ gũthondekwo gũkinya mweri wena. Thaa ici Robert tũrorete mweri wa kenda, tutiri turorete mweri wa 10 tutionete kana tukaigua uhoro wĩgiĩ bara ĩyo. Ira we thibitarĩ mwana ta ũcio we urarera ũgĩciria nĩwe rũciũ rwaku ona cukuru ndari na ũigĩrĩrĩku, koguo nĩ tuhutĩtio na njĩra ĩmwe nene mũno Robert. Tũgĩtiriha nĩ atĩa ũreona muonere waku nĩ atĩa tũngĩka thirikari kana nĩ atĩa kũngĩkwo thirikari ĩtige wĩitangi ũyũ wa mbeca? Ũrĩa kũngĩkwo rĩ no kũiguire na ũiguano na ũhoro wa ungumania kwanja, tondũ wa mbere wĩitangĩku wa mbeca ũroka nĩ ũndũ wa ungumania, koguo ungumania ũngĩamba wehere ona mbeca nĩ kũgĩa na mĩbangĩrĩro mĩega. Ndũmĩrĩri yaku kwĩ mũthikĩrĩria wa ceceni ya Inooro FM hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ, ndũmĩrĩri yaku ya mũthia? Ndũmĩrĩri yakwa ya mũthia niĩ ngwenda kwĩra mũthikĩrĩria o harĩa arĩ na harĩa mũndũ ararutĩra wĩra ambatĩrie thogithi ciake arute wĩra, na inyuĩ twĩhokeire wabici icio twamũthaitha mũtigatũconore, tũteithĩrĩriei tondu bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe, inyuĩ ona ithuĩ nĩ tũrabatara ũrĩ ũngĩ. Nĩ ngatho Fidelis, ũcio ti uge wakwa tabarĩra-inĩ ya ũtaũku, ũcio nĩ Miriam Mwĩhaki, mũikari na mũhũri biacara gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Ngũhũndĩre moro mwena wa studio, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Asanti, nĩ ngatho mũno Robert wa Maina, na nĩ wakĩigua woni wa mũingĩ wĩgiĩ ndeto ĩno yothe ya ũhũthĩri wa mbeca thĩinĩ wa honge cia thirikari, na Miriam atwĩra kĩrĩa gĩtũmaga mbeca ihũthĩke na njĩra nene gũkĩrũkia kana gũkĩra gĩthimi hatirĩ kĩndũ kĩngĩ no ungumania, na korwo no tũrwe na ungumania ona ũhoro ũcio wa ũhũthĩri wa mbeca na njĩra iramakania kana ithabu ritarakorwo rĩrĩ na mwerekera no twage gũkorwo tukĩigua maũndũ ta macio. Ngacokia ngatho mũno mũno makĩria kũrĩ we wothe wakorwo ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ngatho ingĩ cia mwanya kũrĩa andĩkĩtwo mohoro Robert Mũrĩithi ona mũndũ gwĩtwo Francis Mandia kũrĩa gĩcũa-inĩ, producer wa kwa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Auma Jeff Munga in absentia. Enjoy your leave my brother. Ndũkĩgĩa na hwaĩ-inĩ mwega. Niĩ njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Mũgambo wa mũrĩmi ũkĩre